Aya. Yoni. Yes. Hi, how are you? Niko rote. Mko sawa? Good to see you once again. Tuko na Nairobi. Na mugeithike muno mere gathigia githenji. Geithika muno makeria. Good to see you. How are you doing, people? Muri kuona thayo. We are back again. Na tuga tumucerie na guku muthenya wa umuthi. Eni tuteretange maundu maigana ona haha na tugicoke tugicire turu tuigana ona. Na ndikire wiki tuwe na Mr. Maina. Karibu sana Mr. Maina. Good. Naide mwagadi na uru. How are you doing? Me I'm fine. Kama ndio ada uniform ha, ulise dongaroga. Hiyo uniform iko sawa, nitaipataje? Nunua plot moja. Tukupatie uniform. Yoka ile full package. Unaongera ine, ngofia, t-shirt, taito. Hiyo the full package. How are you ni muri okuo? Grace Waithaka. Ide kama na makeria Grace Waithaka, Megi Sesi na msalimu Farodhi na Mr. Maina tuko poa. Cynthia Mutunga, hi Farodhi na Maina tuko sawa sisi. Mola ametujalia neema kubwa kubwa, sio? Kabisa. Haikarodeka hai. Jameni kama ataka tuongee Kiswahili ya Mombasani tutaendelea namna hiyo hiyo. Na tunashukuru. Buriya ongera ngiye ndaigaletie gya goko naikara goko. Oginye gwithambira taki. Naikara goko. Aigua andu atari moga goko. No we ri ni indo iri bwana uruku. Ndire gitumaga riri. Tau nwe andu a Kenya. Uga mutari araumire bũrũri wa America Germany aroka ku Kenya. No gakora ithe Kenyans. Tithia kuhuruka. No we nyoka kuhuruka. Rĩu brother itu hana oro uguo. Andu makuru kunene magoka gwithambira guku. No we ndũigie gwithambira makire makirai. Na rĩu twakiwa nĩ wega uguo. Ukaweria andu guoko na thutha. Kana homwere guoko. Kana wamenye gikuyu gitu kiahithire guku Malindi. Na harĩ muthuri muratha wakwa Godire nake arokĩtio Malindi. Thutha kidogo. Yes. Mututira kuona bado. Ona inamera kidogo. Very good. Thank you so much. Mera wita wate wi hau. Oka thutha. Asino royo. Etagwo wa Weruyu wa Malindi. Anyway, nagi hari mathuri ungi ngoci Nenga geithania ni itonga cia kuria bypass ni cerete Malindi cio kacio ga buroti haha amwe no mwire kuhiriria nduri onire makara ahana ta Gloria Mwikali, how are you doing? Real Hustler leo hamjakuja na Pastor Garui hapana, leo hatuko na yeye. Gladys Bata tumerudi pwani kabisa. We are here back. Margaret Jeroge, asante sana. Thank you so much. Mwato kwamba kwa Mobisadman daku na Mobisadman, how are you doing? Lea Kim nimekuona. Maureen Wanjiro pia kwa huku. Asante sana. Karibu sana Mr. Maina. Say hi to our gang. Our Premier gang. Tunaita na gang, wanajua language ni ya YouTube na Facebook. Igu atire kumera atiriri. Ni jeshi, gang ni jeshi letu. Ndaigura mundu gigu atiriri. Ati aga uguthina laini ya turenda ri. Augira he turahuthirire. Rieng. Rieng. Na sasa hii nayo ni kama unasikia wakisema jeshi la baba. Taruta jeshi letu. Tadoreka riri. Tadoreka sentence imwe.
ya kunyitithania andũ a diaspora na ithuĩ haha ũkĩhũthĩra kiugo Rieng. Ndũĩ no ũrĩa twakĩragwo thukuru. Nĩngũgũthondekera sentence ĩyo hoya mũmageithie. Ndamugeithia mũno njĩtagwo Maina Marirandi, ndĩmwĩra Marirandi nĩ kambuni rĩtwa nĩ Maina na ndĩmũgatirĩ na Kaũru. Yes. Na twĩ Malindi. Malindi. Malindi mingi sana huko. Imejaa. Nĩtuo tũroka ũguo tũgakora nginya kwĩna ageni angĩ maroka makungĩte magakora atĩrĩrĩ twakinyire tene. Niĩ ndĩna mũrata bypass ndĩmũkorire gũkũ Malindi na ndarokĩte wiki marokĩte marĩ kĩhũba kĩa andũ. So, and we thank God for that. Na nĩ ũmwe wa andũ arĩa marenda kũigithia harĩa tũrĩ as we speak. Oiga atũkorire harĩa Premier. Kũrĩa mũkawa-inĩ. Nĩu nĩigua tũkĩaria no thiĩ twacemania nake. Harĩa twacemanirie oiga ndwarai onaniĩ kũu ĩ. Rĩu nake rĩ. Ngĩone. Anyitana thutha. Agĩtuma thutha. Yes. Atũrũmĩrĩra. Nĩ ũhoro mwega. Ũkaitha ũrĩa. Ũkaona haha thutha ũmwere tu guoko. Umera njokire kuria indo ire mwara guoko na hau thutha kwanjania we ona gwĩci woka bio na inamerera ngana makuona na kwanza andũ a bypass makuonete na Kenya mekuona tarĩ horo mũno inamerera kidogo andũ a bypass makuonete na Kenya rĩ ndũĩ moĩ engineer moĩ mwaki no rĩu nĩ okaga kumba gũkũ gwetha indo tũcemanie nawe kũrĩa Premier na onake ndakĩrĩ gũkũ ndagwĩkua tũbũrũti tũigana ona gũkũ tũrĩ Chakama. Very good na nĩona Chakama na ngĩatũbĩta gwĩkua mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu andũ a bypass mũtikamũ confuse mũno etagwo Mr. Kĩgunyũ. Nowe tamunengira microphone ageithie tarĩ ta wa Njohi kũrĩa tageithie andũ atatũ kana ta mũmbaruhia. Anambĩrĩria nani. Ngwenda kũgeithania kũrĩa gwitũ Rũirũ. Kidogo. Na inamerera kidogo nigetha makuone. Aya, kũrĩa gwitũ Rũirũ nĩmwageithĩka. Rũirũ. Bypass. Rũirũ bypass. Kũu nĩkuo twakaga. Na ndageithia mũtumia wakwa wetagwo Warigia kũu. Ayeta Warigia. Mami tu etagwo Warigia. Twarĩ wa Macang'i. Mami tu etagwo Warigia bado. Waithe nĩguo? Aya, Warigia etagwo Ani Warigia. Wa Macang'i etagwo rĩrĩ Majangwa. Acha. Etagwo Majangwa. Etagwo Warigia nake. Yes. Rute gũkũ Malindi. Wageithia Warigia. Ndageithia Warigia. No ngũkũgeithia. Ndambata nyambe ngeithie mũkũrũ. Tagwo Wangarĩ kũrĩa Gĩthũngũri. Na mũthee tagwo Njoroge. Ekũ Gĩthũngũri. Na mbogi yakwa yothe ya Rũirũ. Akorwo nĩ ĩranyona nĩ ũĩ. Harĩa Round Rock Kimbo. Arĩa moĩ hau nĩ kũu nĩ kuo mbogi yakwa ĩcemanagia. Kamera kũrĩa ũrĩ? Kĩrabu kĩu nĩ gĩakwa. Gũkũ kũndũ gwĩtagwo ndĩ Malindi. Tũkĩya gũkũ gũigithia. Na kambuni ĩno ya Milad. Maryland. Baithe ngũciria nĩ hananaga na state ĩyo ĩtagwo Maryland. Kĩma mĩtaga Maryland. Tũthiĩ Maryland we. Da invite gũkũ. Yes. Ndoka kuga nyambe njigithie kanyamũ. Yes. Tokũrĩa. Tokũrĩa. Mũndũ igithagia nĩgetha kũrĩ rũciũ kĩra thũkũma gũkonania. Nĩ wona nĩ mita igana rĩmwe kuma Saragate bypass ũguo tugaga. Ndĩreciria nĩ nginyu. Bas. Ona ndĩreciria nĩ nginyu tondũ ona angĩguthũka ndeke mũndũ ĩkorwo ĩthiru. Bas. Na in general wona Malindi hana. Malindi hana atĩa by the way? Malindi wamĩona hana atĩa? Malindi nĩ njega. Yes. Malindi nĩ njega. But this is my first time to come here. Na ndaigua ndakwenda. Ona nyuma nyinũkĩra no mendie kĩinũka ndatigwo gũkũ. No atĩra. Ngeirũka no nginya ndĩrangĩre Malindi. Malindi nĩ njega nĩ hĩndĩ ĩrahingũka na mũndũ wothe wĩna tũbea twake. Ũrenda kũigithia. Aigĩre ekori ndaigĩra ona aigĩra. Yes. Ndio wasiwasi. Ndirikana andũ othe me America manjũĩ. Rĩngĩ mageithia by the way gũthiĩ America. Nĩnjũkaga hau ũguo. Houston. Kũ Texas. Njũkĩte Boston. Nĩthiĩte kũrĩa California kũrĩa Sacramento. Kũu guothe nĩthiĩte na kũrĩa gũgwĩtwo Dallas. Haya. Ũthiaga gwĩka atĩa? Nĩkĩte ndakora Dallas. Dallas ndĩmũthi. Dallas koja ndĩ mbogi yakwa kũu. Ndĩ mbogi yakwa ya kobu kũu nĩ njega mũno. Atĩ Dallas ũgĩraga kĩ? Thiaga gũcera nĩ njakaga. Nĩngĩakĩra mũndũ nyũmba rĩ. Tondũ nĩngoragwo na visa yakwa ĩ valid. So ingĩgũcorera njũkaga tũkanegocitĩra nawe kũu America. Ũkaiguana.
tukasaina contract. Okay. Gacoka guku ndina contract. Teithia Mbogi ya Dallas. Mbogi ya Dallas yothe githikai tambite na murefu. Ndokethie harehe muthe Kaniaru uri uthia na marori. Ndina Samwa Texas. Andu aingi muno. Mera mundu no. Mundu ni Kiguyu. Very good. Thank you. Asante sana. Ndireke bande Kiguyu. Very good. Tukena Kiguyu goko na waweru uyu wa Malindi. Waweru uyu wikaine no wa Mareve tiguo. Ahura Mareve. Good. Tukena waweru uyu wa Malindi goko. Ani arataito na tutietekeretio kumakombithia mbeca kuringana na ndereti ya muthenya wa umuthi tutiendaga kuruzi murata witu ni undu wa kumukombera mbeca. Kiguyu ugikorwo wina gathina ka ngiri igana tafadhali thie bengi ukombe mbeca tiga tuthogiri gukomba kuri arata. Niki gitumi tondu mukombithia wa murata mbeca ni kumuteaga na wa keri no nginya ukaunti itwa rimwe kana ni mbeca urenda kana ni murata. Tondu ri wa mukombithia mbeca either murata akure kana mbeca cikure ucagure kindu giki kana urwo ni cieri ungienda kuruzi murata waku na ihenya mukombere mbeca ni koguo turorie ti ni wega gukombera murata guo mbeca aikorwo horo nicio muraria mbaniki no riu ri ni nguga atiriri mbeca ni ikombanagirwo na murata waku ndagi gukomba mbeca na bata na mbeca wage kumukombithia tondu wa riri kai urata riki urafiki siri kubana gukomba no ugombere kuri kuringana na tuiguithaini no ndo bataire ta cigana oguo tari muthu ngikomba milioni imwe ri tondu urata ni uthimagwo urata ni uthimagwo nyuri ngeji urata tondu he mundu ugikomba nginya ngiri umenye undu umwe ino wa munene ora ucio ndagicokia na ngiri na he mundu unginengera uge atiriri unu agacokia no reke ngwire na ungwite ugikomba milioni na andu ni moi turi urata no unengera ni hari ni ri kaba tuturie ndugu handu ha kunengera kaba tuturie ndugu acha kaba tuturie ndugu handu ha gukombithia milioni imwe tondu reke ngwire ithio ukombithia milioni imwe ucoke uroko uretetwo biashara ati milioni imwe cikorwo maita ciuke milioni 5 riu uronaga ati ukunjokeria milioni ndotigwo na inya koguo kamigwa atiriri na ujenere kirori KFC na mugunda eka 20 tondu mahara ndiracikia ciruma na amya ndio kucibuta kujembe mbeyo ni mungi cio wekere ni ni yako wene uri urata ithu ndogethira atari gwati riu handu hoguo ri nduguthuke hare muiganania kana haria hangi unengerwo mbeca ku uthi unengerwo mbeca no murata ri ikarai no rata na tumutire ndorata uthuke ri no ngugurire kanyama handu no horo wingi gukomba na gutige kana koti uguo ri aiko no nginya ngukombithie ri urenda milioni kari igana riri ndakuhe we koguo we thiwe magana kera thiwe na tacio angi thiwe na magana macio magikenda yes okay riu koguo tuiguithanirie wega aiko ni ukwenda gutura wi murata wakwa matuko maria mothe tugutura ndigagukombere mbeca akoti uguo ri urehega security atarere ndega security ingiura utahe murata guo tiko mutaha utahe murata guo acha mone kuri ho gwikata security ndogo mutaha riri anethiruruka akarigana heka ya ngoko ndanetegania koguo no agaco no ni ta gudirorie murata wakwa ni muhunjia na ni akoragwo na sako riu ndiramurie mundu angirega kuriha thiri ri no thio kamutahe aje akiuga kiugite mwambe muiguithanie biho mukinyite kuria kuri mwetani atwara yugite atiriri acoka aje athi ndi wakiri uria wakaga on my behalf no aguthi gucietia tini actually ni biblia yugite atiriri ati muiguithanie na mundu ucio mbere ya mukinyite he mucirithania tondu muiguithania wakinyania haria ri uria nginya ciringi ya mwisho riu ni hari ni ri no ni uhoro wa gukombithania ndigua ndukamukombithia tondu akona kaundu agent karamuthinia no kimukombithia ri ukorwo utwite itua rimwe riega muno ici ndakunengera ungigacokia ri ni sawa ucokia ri ni ukamenya wega ati tithire uhana ta wa muhe onoko wa mwira ni kumukombera uhana ta ari kumukombera no ndukamwira ni kumwe wa muhe suppose arenda milioni imwe no uhana ta wa muhe niko ndakuona he kwa maundu marathimwo wega ukamwira atiriri
Nĩga tũngĩkorwo nako ingĩnyita na ndũkaria na wamũkombithia ndũkamwĩtia interest tondũ wamwĩtia interest ũgũtuĩka nĩ Shylock tondũ nĩũrona tarĩ mũrehe tondũ nĩ kũrora ta witũ thire ndũnengere kanyamũ ngũnyita nĩgetha ona ũngĩgathiĩ no ũgagacoke no ũgagacokera akũnengera taito ya kũrĩa ikaraga nĩyo security na nĩamone kũrĩha nĩ wega moke na mũtumia na ciana maikarage gwaku aca ti maikarage gwaku mũtumia ũkĩa caithe ambia matahe wenyewe nĩgetha mone wĩ serious nyũmba nĩ gũthiĩ mama maikare gwaku marutage wĩra kuo aca moka na mũtumia na ciana okĩtiga na ciana tũtikinyĩtie mĩaka moke macaini atĩrĩrĩ nĩngĩkoragwo atĩrĩrĩ ũtathiaga ũtakwenyathia ũgeni rekei mũgĩe na handũ mũrandĩkanĩra atĩrĩrĩ nĩndakũnengera kanyamũ gaka no tatu atĩrĩrĩ heana example nani ti gũthiĩ kũraya niĩ ndĩrabatara thimũ ĩmwe tu ona ndũkũnjetia marata itũ caine na ndĩhaceke biũ thimũ ĩmwe na ndũkwambia gũthiũrũkia atĩ tũcaina na nĩ ũnjũĩ na ũthindana nawe thimũ ĩyo rĩu hau tarĩu ũngĩũka ũnjĩre maina ndĩrenda milioni ĩmwe rĩu niĩ ndikuga hakwa angĩatuĩka handũ aingĩ mekaga andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ wamũkora amba gũkũria atĩrĩrĩ ũkamwĩra ma niĩ mang'ania ngũkĩte tondũ ndĩna gathĩna ũgũkĩra pore maĩ na nĩnjũĩ nowe ũngĩndeithia hatarĩ na thĩna nĩ kaũndũ gakĩ he tũbeca ngwendaga tũbeca hatirĩ na thĩna ũkwenda tũigana atĩa watamũka milioni uga atĩrĩrĩ milioni ĩmwe no wenda ndakorwo ndagũra kĩrĩa na kamũra kangĩ ndarĩkorwo narĩa na ũhũrĩire ta kĩroko ndigũkarĩhĩte ndingĩamba gũkarĩha nĩ ũndũ waku tondũ nĩtũtĩanĩte rĩu thikĩrĩrie mũndũ ũcio kĩrĩa akwa ndigũkũne no akwĩra na gĩtĩo kĩa rĩrĩ he kaũndũ ngwĩkĩte no nĩgũkoragwo he mũndũ ũtangĩtumũra kanua mwĩrĩ ũguo tau tani ndũngĩnjĩra ũguo nĩgũkũrema tani ũrĩa tau nĩ ndũngĩhenio kuona ta ũrahenia he mũrata ndakombithĩtie he mũrata ndakombithĩtie ciarĩ ngiri 20 na heni ti maheni mahanaga cama na mũndũ ũcio akĩnjĩra njĩraga mũtumia arĩ thibitarĩ nĩaragĩagwo mwana aragĩa complications rĩu kandi yakwa ndĩrahũthĩrĩte yothe ĩrathira na mahetwo rũtha meragwo mũndũ manengera ngiri 20 by next week nĩngeka atĩa rĩu twacemanagia nake niĩ ngaiguaga atĩrĩrĩ ngona mũndũ ena cuguri na ndiamũmenyete kahinda karaihu nĩ tondũ ũgĩtũma tũmenye na mũndũ mũrata waku haya mweri wathira tũkĩrĩkia na thuru ĩkĩmera atĩrĩrĩ mũthuri angombire ngiri 20 na rĩu ona ndĩra story ciakwa ngĩrwo ngĩona andũ othe mathitũka makĩrorana ũrauga ũrĩa ũkũrega ngiri 20 ngombo kotahĩrwo rĩutaga na reke ngwĩre ũira wa ma ahũrire thimũ ũtukũ ngĩmwĩra ngakorwo baba thinacara akĩnjĩra manyũka ngora handũ hana ndamũkũrĩa baba ithe thinacara ngĩcoka mũgo ngĩmũnengera ngiri 20 rĩu rĩrĩa arata akwa makĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩa kotamu wĩra ũrĩa ũrutaga ngĩmũria nĩ ũndũ nyonaga twacemania tũrĩ ithuothe nĩ mũcemania na andũ menyaga mũndũ ũrĩa ũrutaga niĩ njũĩ arutaga wĩra airport niĩ ũguo nĩguo ndoĩ ngĩrwo ũrĩa he is an international conman rĩu ũguo nĩ ta kwĩrwo atĩa wakonirwo he is an international conman ona nĩ ndambire kũrigwo nĩ cũngĩrigwo atĩrĩrĩ na nĩguo mũhoreri na ngarama tunyana matikorwo na kĩherehere ona nĩ kĩraga thuti akahana ta koo wabi ndakũnegenia roka kahana mĩhehu makorwo mahoreire kaũndũ kĩeho kũhorera niĩ rĩrĩa nderirwo ndeto icio rĩu nĩ ndamũ approach ngĩmwĩra rĩu mũthuri kwerwo atĩa kamũrigo kana atĩa anjĩire na nĩ ngũgwĩcirĩtie tukana nakĩo mũthenya anjĩire atĩrĩ na nĩ ngũgwĩcirĩtie tondũ nĩngwenda gũkũra ngwĩra ũngirĩrie tondũ nĩ ndona nĩndigarĩtie mbeca njohe kaũndũ njetereire matũraga metereire tũndũ na matũraga metereire mbeca handũ rĩu mĩaka ĩrĩ nĩ yathira ndĩna mbeca njetereire handũ rĩu mĩaka ĩrĩ nĩ yathira njetereire rĩu kwĩhe thayũ ũrĩkũ gatĩri icio nĩ njũranago nĩgetha wĩhe kĩ wĩhe thayũ ũthiĩ ũhoro ndũgakombere mũrata waku mbeca angĩkorwo nĩ ũkwenda mũtũrie ndũgũ no ningĩ ndũgakĩrekereria rĩo nĩ thĩna kaba ũmũnenge tarĩ ngombo ũmenye nĩ kũmũhe wamũhe cingĩkora ũmenye ũguo ũkomba mirioni mũhe ngiri 50
Umenyaga icio no amuhe. Umenyaga icio no amuhe. Cingĩkaga gũcoka nĩ sawa. Gĩtiguo gũthiaga. Tondũ rĩu rĩ, na reke nguo, no nginya andũ aya tũkĩaria ha mĩtambo-inĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩkwĩra ndũgũ yao yaninirwo nĩ kiugo mbeca. Mũndũ akwĩre niĩ ndarĩ na mũrata ndĩhokete piũ. Mũndũ uga atĩ I can die for bread. Na ndũgũ itu yaninirwo nĩ kiugo mbeca. Na nĩ aingĩ mũno mangĩkwĩra ũguo haha. Akwĩre niĩ ndekire ona nona. Rĩu tiga ta. Kwĩ mũndũ anjĩrire atĩ nginya matiguanaga na ithe. Tondũ akombithia ithe mbeca nĩaragire kũmũrĩha. By the way, no kombithia mũciari mbia. Kũrĩ andũ aingĩ mũno manegite aciari mbeca. By the way, no kombithia mũciari mbeca. Aciari mekaga ũguo ĩ. Ewe kũrĩa atĩrĩrĩ. Mũciari no mũhe 10,000 wiki ĩno, agũkombe ingĩ next week. Rĩu kũmwana kũmũha wa mũhe icio. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, harĩ irio ũheaga mũciari. Agora thimũ akwĩre, "Oi ng'ania." Kwana ngwendaga gũkombithia 50 50 ndarĩa kĩama rĩ. Nĩngeka atĩa nĩngagũcokeria. Kana ndendia ng'ombe tondũ ng'ombe nĩ iria ndĩrenda kwendia rĩ. Baba gwĩ tũrarĩtie nake tũmĩendie rĩ. Nĩngagũcokeria mbeca. Wĩna cio ũngĩka atĩa? Nĩ gũkũringana kana nĩ mũheaga mbeca na mũheaga mbia cigana. Na ndoiga ũguo tondũ rĩrĩ, kũrĩ aciari nĩ aciari aitũ, no kũrĩ aciari mangĩgũtĩkĩra advantage. Niĩ ndĩna andũ mahũrĩire haha kuma nja wa bũrũri. Kaja barothi ndagũtũmĩra mbeca icio ũthiĩ ũnjĩkĩrĩre akaunti-inĩ yakwa tondũ ndũmagĩra mami witũ akĩrĩa. Twĩna mũrata witũ nawe haha na ndigũkwĩra etagwo atĩa na nĩ okaga haha na thaa ici nĩnjũĩ nowe gũka. Endaga gwakĩra nyina na ithe mbeca. Atũra mamwĩtagia atĩ gwakĩra ithe na nyina mbeca. I mean nyũmba. Yes. Rĩu rĩ agatũmaga mbeca makĩmũhenia nĩ makire. Agĩcoka gũka ũgathogothanio karĩa atigĩte noko karĩho na mbeca iria etĩtio. Rĩu hau tũkaingĩra kĩũria-inĩ kĩngĩ. Ũngĩkorwo ũtũmaga mbeca ũgatũmĩra aciari aku ũgakora biũ nĩ kũrĩa marĩire na matũrĩte makwene. Mũndũ gwĩka atĩ no ũkũmũtwara borithi. Niĩ ngĩthiĩ na ndigacoka. Borithi. Ndigũgũtwara borithi. No kũu rĩu nĩ rĩa mũico kũnyona kũu. Tondũ reke ngũĩ nona kĩũria kĩu ũguo. Kĩrahutia andũ nona andũ mekũrĩa diaspora. Arĩa maugaga niĩ ndanekwo ũndũ fulani. Ũtũmagĩra baba wanyu kana mamu wanyu. Makuhenagia kana mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mũthenya ũrĩa wogoka rĩ, ũkore tiguo rĩ, ũyũ nĩ kwa ikinya rĩrĩkũ, ũyũ nĩ gũthiĩ borithi kana nĩguo maũndũ marĩa maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩu ũngĩka atĩa? Ũngĩka atĩa rĩu? Tondũ mũrũ wa nyũkwa rĩ, no mũtware gwa cibũ kana mũtware borithi. No imagine ũtwarĩte baba wanyu borithi, ũkaũra nĩ iwanko wakwĩra atĩrĩrĩ, Karanja, atĩ nĩkĩ ndaigua, twatwara mũthee borithi. Thoguo ũgatwara borithi. Nĩwe wagũciarire. Ũngĩka atĩa rĩu? Kajũ ingĩamba kũmeherera environment ĩyo, njambe thiĩ hũre handũ tondũ reke. No nĩkĩo ngĩkwĩre, nĩwona ona kana nĩ wĩigua ũru, ona kana watũmire mbeca cikĩrĩo, kana gwĩthia atĩa, nĩ mũciari waku. Ndagĩthiĩ gũtuĩka mũciari waku tondũ nĩ watũmire mbeca ararĩa. Ndagũtiga gũtuĩka. Aingĩ haha nĩ magereire no nyende kuona woni waku. No ũmenye ũndũ ũngĩ. Kũiguithania nake rĩ, ũmenye he kĩrathimo ũrorĩra. Tarĩu tatua rĩrĩ nĩ watũmĩra mũciari waku. Nĩũraiguire Barothi na Maina nĩ marendia gaburoti ya Pwani. 150. Wone atĩrĩrĩ. Ũrĩa sawa. Ngone pamu. Only producer witũ ũrĩa rĩ hau. Sawa. Rĩu rĩ, mũndũ gũtirĩ na thĩna mũingĩ. Ũcineka na waku haha. Rĩu rĩ, tũtue atĩrĩrĩ, mũciari waku nĩona Barothi kana mũndũ wĩ kũu nja wa bũrũri nĩona Barothi na Maina rĩ, nĩ marendia tũburoti kũrĩa nda ya Pwani. Tigaka ka 150 haha tũrĩ. Uge atĩrĩrĩ, na tondũ Barothi na Maina ndimoĩ wega rĩ, ũhoro wĩgiĩ mbeca rĩ, reke ndũme mũthee waku. Eke atĩa? Athiĩ ambe arore kana marĩ wabici atige arĩ haku. Gĩtũ nĩ mũgũnda nĩ tũrakĩwona. Akiuga kenge ikĩria mũthee, arabu nĩ wamenya rĩu rĩngĩ ndegũgĩtũma ci excess, gũtũma exactly 150. Kana rĩngĩ ongerere 1,000 ya kũruta. Haya, mũthee nake agĩũke eke atĩa? Oke eke mathabu make. Uge atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa rĩ, na nĩguo ndamũrerie na thĩna rĩ, nĩ andũmĩra 150 ndĩmũgũrĩre gaburoti nda ya Pwani. No ndanandũmĩra ciakwa. Ta imagine wamũtũmĩra 150 oke kũgũrĩre. Wacoka mũikia 1,000. Ĩyo. Have such a case. Mũthee akeheria 150 wanu iria twauga agatwara 100. No we ũgatũraga ũmenya no warĩkiri kũrĩha mũgũnda no mũthee arutire deposit. Ũcio nĩ mwega, ũcio mũthuri mũgĩ.
tondu riri wagithua nena ciothe rau mena gathina mwana undu ugiciarite baruthi itu riri muthenya ni aragerera thina we na ni buroti urenda kugura so riu kabota ngagicigeria he muthei aikona menda ikaire wega ucitume uri mwaki no riu ucio ni mwega tondu nakiri ha imwe o watumirwo tuothe ari tuothe ri na atura kwiraga riu muthenya roka mwira atiriri na ni ngoka next week on Wednesday ambie kuhoya Ngai riu akarigwa atiriri ni egoka ati kota ngiamba hura-huruke riu gukona gutikaire ana muga atiriri urugire uke hindi ya githurano na ni guko kuhana kurehe thina muria muone gucoka taru kuhiuhite atia matiraiguana ithe ndona mwe kuria kikiria kuu kwanyu ni okite kuu kwanyu na wika kihota kuiwo niku akamwamba uthikiria mundu ate umokete borio ithe mundu mutari na kuaruga nige kuiwo na orudia kuu kwanyu abotige ihenya hui riu baruthi ndakwirite riri turiragia maundu no maundu maria makoragwo mahinyiriria andu silent na maria mataragio nimo tugucoka kwira andu tondu ariri riu he mundu uga atiriri ati mbeca itire murata ndakwira eheria nginya murata tondu murata no hote kumwira atiriri ndigũkũnengera kana ndigũkũhe na by the way reke ngwĩre he kaũndũ kamwe ndebundithirie ka bata mũno nĩwona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka gũkomba mbia kaba ũmũnengere tũnini twa kũmũhe ũmwĩre ndũgũikarĩte wega ndũrĩ na mbeca mũtiganĩte ũguo kana akorwo ti ũguo akorwo ndũkwendaga rĩ we mwĩre atĩ ndũrĩ na mbeca tondũ one wamwe ndũrĩ na mbeca rĩ mũtikũmenana bara nĩ yathira kĩrĩkaga rĩ nĩegũthiĩ na ngoro nditũ no rucio ndu yanyu ni gutura ona korwo amwe andu riri munengeta ngiri igiri mwire kego kici igiri toko hini uguikarirwo muno no na mundu ucio no amumaintainio ta murata ona korwo na murekerie kwendaga no amukiria na cigana na igiri no riu ri tondu wona wa munengera ri agikaga gukuriha ri mbeca cikora na ndugwithire no menye kwa icio igiri cia mumiriri tondu wa murato icio ndu watindio gicokia tondu ndikire na icio no ici kikurugamire ndo gatindio kinjoke uguo no atiga kaurata kana no menye ukinengera mundu mbeca icio nyingi tondu murata waku ri mundu ucio ni mwine nake gia thiini muno muno tiga uguo no na mundu ucio arega gucokia mbia icio ekwambi gugucambia nikio ni ugatiriri tondu mwine nake muno ri ni murata waku ri muthenya uria ukambia gutania mbeca mumenane ri mundu ucio ndungikunina na ni ndagiteithiria mundu ucio ri ando ni muthuri mwe akithetiriri akamira ngitwendi hau na kada kuwa ni 200 ngitwendi hau ahuragira thimu muthenya ndio ni nginya ahurira thimu ya mutumia kuhurira kegwire ndo ni mundu akombithite mundu riri mundu akombithite murata wake 400 na mari ndugu muno na mundu ucio maundu marethia gwika ri ni athina na kigeria muno no ndabaurire koguo ri maria manari makinywa mai na manywa mai ri ona mutura wake ukembia kurituha kaundu kari ho wi haria arari tondu nginya mbeca cia kuirwo ho ri agicoka na thimu muno no ni ndonire ora tomwe wa ite ndona tondu mundu cia kagoguo ri angiathire handu kabiacara kana kabarua agwire 2,000 ri nona wambo komite mana ahoragwo thimu eragwo ndonga wiko ukanena indo ndina indo riu akarumia ngari agoka aigwete kwina indo oka kerwa be wikare thi haha we he kanyama ndekira haria riko makanuthu agoka magatereta akamwira atiriri ngwira nie ndina indo hana muthamaki tamenite matano magana mana akaba wikia 500 na akwira atiriri nona gathire gaka no ngarikia riu hendo ndari hone cia ane tariri ngira atini 500 ino wa 400 endo ya ngari miaka 2 na nyama no muraria na yari miaka 2 riu mukombo njiraga atiriri kira tumire ngero muno riu iki mundu kia ngombire 400 acoke ahoragira thimu kunjira atiri na indo njuke akane 5 ri nie ngimwira koguo akonya kurite mbeca icio mundu ndiraga igugitira kijorata mundu wendi wa gukurehera mbeca agite aragitira kijorata mutigahetathie no mundu ucio akigeretie muno we riu ucio njiraga atiriri twina geri-ini riu ri ndiendaga kumwenda ndamuheire tondu nyonya curago no nyona nyenda kundiha riu narehe macio 5 tondu ndamuna macio 5 rucio ndengerwa atiriri no kona ngiri wambe unjikirie riu ndwagatuma riu ndugwa we korwo hana
Rĩu rĩ haha marũtuma harĩrĩ haha ũkombithania mbeca na twehera niĩ he kĩũria ngwendaga na niĩ ngwendaga mũndũ anjokerie wega andeithie mũno na niĩ kĩũria gĩakwa ndoria atĩrĩrĩ mũciari waku agĩgũkomba mbeca rĩ kana ũndũ kũmũnengera na ũngĩmũnengera arege gũkũrĩha rĩ ũngĩka atĩa ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ta rĩu nĩtuge wĩ diaspora ũtũmĩre mũciari mbeca eke ũndũ agwĩka ũke ũkorwo ũndũ ũcio ndekire waundu kwa ikinya rĩrĩkũ yeta ndũgathiĩ borithi ũra ũre mwene no wamba gũcoka ũmere ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa ndoigire yakwa na ngĩtũma mbia mũtiakire nĩndathiĩ ndũkanacoke kũu ũgacoka wenda rĩu nani ngũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu ona kana mũciari waku nĩehĩtirie rĩ kengwĩre mama kũrĩ andũ mathũkũmaga narua andũ aya ũrona haha ma nĩnjũĩ ũrathũkũma narua nĩgetha mũciari aikare wega ũmwĩre kanyũmba kau watigire kahana ũguo ka ndoro karinovetwo moko ti karinovate na hĩndĩ ĩyo wĩimĩte kwĩima no umane atĩrĩrĩ ona kana mũthee wanyu nĩahĩtia kana nĩeka atĩa ndarĩ hĩndĩ agatiga gũtuĩka mũciari nĩkĩo ndaiga ũre ndũkamũtware borithi ũra nĩgetha weherere magerio mendaga kũrĩrwo na wagĩrĩirwo bado ona woka wakũria atĩ mũthee ngĩkorwo njakĩre nyũmba rĩu woka wanjĩra tũrũgano ndamba gũthiĩ ndamba nyita 10,000 ndũkamũtige moko matheri akĩrĩ mũciari waku ona arĩte akĩrĩ mũciari waku nĩ mũciari ndũgũtige moko matheri atĩ family nĩ ngumu but especially when it's your parent who have called you ũgũtigwo konwo nĩ thirĩ wa kũrerwo ũguo nĩ thirĩ wa kũrerwo wagu nĩ uge atĩrĩrĩ ndũyona rũĩ nĩ rũmaga wagu nĩ uge atĩrĩrĩ tondũ nĩma nĩ mwandanire rĩ ingĩmũrĩha nake atĩ ndĩrona rũĩ nĩ rũmaga rũgeterera mbura ya kĩmera ndarora thamaki no rugaga nĩ atĩrĩrĩ ũgĩikara na oro ũguo we wĩyũmĩrĩrie piũ kũu akĩrĩ kũrĩa nginya pension hĩndĩ ĩyo mani kũrĩa wetirie nginya harũni rĩrĩ kũrĩa bengi kũrĩa nĩ ũramenya no ngũrie barothi reke ngũrie twarie cia mũciari tondũ nĩ njũĩ nyamũ ingĩ mũno ona tiga aratao mandeterwo mbeca cigatwarwo ũguo na nĩ mũndũ ũramenya agacoka ũkamenyaga mbeca nĩ gũtunywo watunyirwo rĩ angĩkorwo mũndũ ũcio mũtũragwo nake rĩ no nĩ mũciari waku rĩ ici cirĩ oro mũciĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ndũkanyitwo nĩ roho wa magerio rĩ wĩke kĩũndũ rĩ ũra coka kũrĩa ũrarĩ thiĩ sign contract werũ aburĩte na nĩ kũrĩa rĩthĩ ũngĩmũria atĩrĩrĩ ũngĩmũria mbeca njega atĩrĩrĩ ona kũnuma niĩ baba wanyu nĩ ikuciarĩte niĩ ona kũnuma nĩwanjagĩra nginya gĩtĩo kana agetha rĩrĩ agetha kaendia ka ũrĩa mũkwamba kũrakaranio ũtorĩtie kĩũria kĩu nĩgetha ũkĩakia aca ega atĩrĩrĩ ndaragia no akorwo aikarĩte ũũ nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ngarĩ ĩngĩiga mũting'oe haha barabara nĩgetha ũkinyie ũguo ĩgoromoke nĩguo gũthimĩire ũguo ũhĩtie warie kaũndũ kani kegiĩ mbia icio akwambĩrĩrie nginya wone ta wahĩtia niĩ ndĩ mũciari waku nĩ ũkanjarĩria ũguo niĩ ngũthomithĩtie ngeima aroiga ndeimaga ndatwararagĩra nĩgetha ũthome na rĩngĩ wakinyire 8 ngiriara nĩ mbeca cigana wakinyire 8 no araragĩra nĩgetha ũthome mũndũ angĩkatĩra nĩ mũciari Teremsa nĩ twageithĩka mũno Teremsa ũgeithĩka Elizabeth Muriuki angĩkomba mbeca in my mind I will term it as lost and move forward mũkombere na hakiri ciaku cikwĩre icio nĩ wamũhe ũhoro ũcio thire maũndũ ma mĩciĩ rĩ nĩ maritũ na ngwĩre na mĩciĩ nĩ ndogo no niĩ nĩngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ona angĩkorwo mũciari waku ena kwĩtĩria rĩ ndigwĩciria hena gĩtũmi gĩa gũtũma ũmene mũciari waku na njĩra oro yothe wagĩrĩirwo nĩ kũassume atĩrĩrĩ nĩecirĩire no ũndũ ũcio wekire hĩndĩ ĩngĩ ndũkaũcokera koguo ũreke mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere na mũtũrie ndũguĩyo akorwo nĩ mũthee waku rĩ nĩwona nginya akuonoretie ũgĩcoka ũkorwo na kũrĩa nja rĩ ũmũra baba nĩndĩrenda ũnjigĩre moko tondũ ndĩrenda kĩrathimo gĩaku nĩgetha ndathiĩ kũrĩa ngũcoka rĩ thiĩ thũkũme nyingĩ mũno reke ngwĩre no kwĩre guoko kwĩra atĩrĩrĩ mũriũ nĩndakũrathima ũgĩkinya kũrĩa rĩ ũgaciarĩte kata matu ũguo Mobisa ndĩmanoiga bora ikuliwe na mzazi kuliko malavas malavas no mĩa nao marĩaga ta kĩrĩa arũme angĩ meka inya rĩ
Na baithe ndeto ici tũrĩciaria ici. Gĩtũ kĩu nĩ ũganĩte natuo. Tũmalavas. Atumia angĩ me haha mangĩgeria kũ explain ũrĩa mbeca ciao irĩtwo nĩ andũ me Kenya rĩ, athuri rĩ. We. Hathara theri, ndũmorie. Lavas ndareke ngwĩre. Ũkĩigua magĩtwo Lavas. Ũcio waria ũhoro wa Lavas rĩ. Ndararia ũhoro atĩ wa mũthuri kana wa mũtumia. Araria ũhoro wa rĩ, twĩtagwo tũnyamũ tũtũ tũgiaga thuri. Twĩtagwo tũtũ. Tũmũrũ tũgiaga. Nĩguo twĩtagwo. Tũrĩaga tũkarĩa nginya mĩri. No wegorore rĩrĩ, nĩ wauga. Kona mũthuri woiga rĩ. No tuge nĩ Slay Queen. Mobisade man nĩ mũtumia. Bora ikuriwe na mzazi kuliko Lavas. Ugo ti mũthuri waria nĩ mũtumia waria. Hii ni skando kubwa sana. Ina nĩ mũndũrũme ũrĩte. Anaongelea kuhusu wale wanaume wanakula pesa. Mararia nginya fea. Ati nimewaipoteza zangu na former relationship. Bas. Yozi nao. Tigano ũhoro wa Slay Queen. Huu nĩ mũtumia waria na ara express kuma ngoro-inĩ. Herogano Pastor JJ yaheanire. Akĩtaria ũhoro wa arũme. Ati mũndũme atũmagĩra nyina ngiri. Ngiri ĩmwe ũguo kamũtũmĩra ngiri ĩmwe ũguo. No harĩa rĩrĩ, kabiru gake metha igũrũ karoka ka ngiri 10. Na mũndũme nake haha rĩ, no amenya nũ. Aikĩria nyina ngiri na biru ya ngiri 10 na ndangĩririkana nyina. Agĩcoka akĩongerera akiuga, nyũkwa wa muongire mĩaka 3. Ũyũ yake ona ndĩrĩ iria. Ko gĩtarĩirie mũno. Nĩ ũhoro kiumbũra, haha tũtihithaga maũndũ. Haha tũtihithaga maũndũ. Ũguo nĩguo oigire. Oigire nyũkwa muongete mĩaka 3. Ĩno ona ndĩroima iria. Nyũkwa ũkĩmũtũmĩra ngiri gũkũ aikia 5. Nginya ũkacoka ũgũmĩra. Arora arĩa nyũmba. Na thimũ ya nyũkwa wamĩona ugaga mami nake endete gũtinda akĩhũra thimũ. Angiaga. Aguongire mĩaka 3. Wanjĩria atĩrĩrĩ. Tũmũrũ tũru tũrĩa tũkonyaga nginya mũtene mĩri. Aigire atĩrĩrĩ, no tũgarũrũke JJ augire no kaharũkie KICC. Ĩikũrũke yothe thĩ. Yothe thĩ. Na reke ngwĩre rĩ. Arũme mathĩna marĩa monete ko no matarĩrie. Tiga rĩu atumia. Bethe hena ũndũ ũrĩ wona. Ndingiuga he ciakwa ndĩ ũguo. Tiga o ngiri yarĩagwo ndatũmaga yabĩa kuma Kakamega rĩ. Atĩ? Nĩkĩo tũgathomagĩra KMTC. Tiga o ngiri yakwa karĩaga mũno gagĩũka yabĩa. Agĩcoka akĩnipũrĩ na kanda ĩ kũu. No nĩ tondũ ndarĩ kũraihu kanda nĩyo ĩkuhĩrĩirie kũrĩa. Watũmĩte ngiri maita maigana? Natũmangĩte we no madamu endaga tu kũnjarĩria gĩcoka njĩra. No tũrane rũciũ ngĩcoka. Cemanie taũni. Ũgũkorwo watũmagĩra kĩrũthia? Ngai no mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na mathĩna mothe macemanagio na arũme. No ndingiuga ciakwa ndĩe mũno ta bĩcitũ ĩngĩ yakwa njũĩ. He bĩcitũ ciakwa njũĩ cirĩtwo mbeca proper. Athuri ko no metĩkĩrwo mari. Rekĩo ona athuri aingĩ matiaragia gũkũ. Mathuraga makirĩte. Uga atĩ nĩ mĩgũnda matagũraga. Andũ aya nĩ agũri no matiendaga kuonekana. Maikara chini ya maji. Tondũ mangĩthica monekane haha atuĩke target airĩtu mamenye mũthuri ena mbia. Ta imagine mamũthee waku na your mom. Atĩ magaga nginya mbeca cia nduthi. Cia kũmũmbĩria buroti. Akoya mũkwanjũ agatiriha agathiĩ kilomita ĩmwe buroti. Na gũkũ ũgũrĩire mũndũ BMW. Mandakwĩra ma. BMW. Ndarangaga thĩ. Athiaga nayo. Athiaga na BMW. Arũme. Mwĩcirie ikari. Kwĩna mbu. Aya, bethe no tuge ũũ. Hwainĩ andũ maigua merwo atĩrĩrĩ, na ngari o ũcio ndere. Ndĩreciria ũndũ ũngĩ. Nĩndĩrekuaga wana. Aca, na ngari ndĩrethiĩ service. No yacoka ũguo rĩ. Tondũ imagine mawĩra wa matĩrĩrĩ. Atĩ he mũndũ ũratwarithia Mercedes Benz. Agatwarithia ngari ya bata. Na maitũ thoguo ona nduthi ũguo. Athiaga magũrũ. Tiga ũguo. Ũthiĩ ũkamũkora na tũkuo tũrĩa wamũtigĩrĩire twagĩire mũhũra. Tondũ agathuti kahunyũkire kahĩire nĩ riũa. Tũthuti tũu twĩrĩ. Na he mũndũ ũngĩ ũnegera ngiri gana ũguo atĩ athiĩ shopping ya nguo. Ati mũtumia waku. Aja nĩ mũtumia waku. Na akwĩra ndĩrenda gũthiĩ gũshop kũrĩa LC Waikiki. Waikiki. LC Waikiki ati ndĩrenda gũthiĩ Carif kũrĩa TRM kana kũrĩa Two Rivers. LC Waikiki. Ndathire ndĩrona igoti rĩngĩ LC Waikiki. Kaitũ kathekeire nĩ kamũgĩkũyũ.
igoti rĩrĩ kĩrĩa ndangirira tethiri nĩrĩo rĩekĩrĩtwo display rĩrĩa igoti rĩrĩ nĩ rĩega ndĩregeria ndĩramũria rĩrĩ yakinya ngirira tethiri rĩrike rĩtirĩ mũbuto magoti macio rĩ nona wamekĩra rĩrĩa ũnogete mũno rĩ nĩmekaga mũndũ masaji gũkũ ciende wanyita tena ũkĩrĩgũra rĩ nĩkũgĩa na tokeni mũko ya 10,000 thitima igoti rĩa na tethiri rĩ ndũgĩrĩkagĩra atĩ oro wĩ bararĩ muoyo waku ndũrĩ na bata gũkĩra igoti rĩu tondũ rĩngĩtica na thikĩrĩria igoti rĩu warĩkĩra nĩrĩo bucũmbaga rĩrĩ thithino na mũrukĩ kĩrĩa mũrukĩ nginya wothe wa thithino rĩrĩ nĩrĩo bucũmbaga maũndũ macio mothe na tethiri ĩrĩ he mũmbunge umire gũkũ Kenya agatuĩka nĩ Amerika akĩgũra thuti ya 5,000 nĩũrikanaga rũgano ona tũkĩrĩ na atongoria aingĩ twĩrĩtwo nginya thaa iria marekĩra thuti ya 5,000 rĩu rĩ gatiga atĩrĩrĩ twĩragwo ũngĩgatuĩka company atĩ nĩ na goro rĩ nĩtũtarĩ na mbeca icio wakinya hau rĩ mũtongoria ũmwe ndĩronire gathaa karĩa ekĩraga nĩ ka 3,000,000 na nĩ ciũĩkaine nĩ ũndũ wa brand gatirĩ goro kau ũguo andũ maroraga brand ũkamenya nĩ ya bei ĩrĩkũ wahota gũtinda ũkĩmũria nĩ ya mbia cigana brand yake nĩ ĩiganĩtie ũmenye thaa ya mbia cigana 3,000,000 na of course ndagĩkĩra atĩ thaa ĩmwe wiki ng'ima ũguo akĩna cigana ona thaa ĩmwe ona atongoria aya nene ya deputy mũnene Joho kwana kuto nginya online thaa iria mekagĩra nginya Sonko thaa iria mekagĩra tiga thaa ũguo aca nĩ thaa nginya ĩna kamera mbia cigana 3,000,000 nĩ buloti rĩrĩ twakenina hakuhĩ nda ya pwani twona hakuhĩ nda ya pwani yothe nĩ yathira ũgathiga ũcucirie guoko ũguo no rĩu rĩ nona thaa ĩyo taũni center kũrĩ anake mekuo nona wamĩka ũguo yahenũka ũguo nĩmamenyaga nĩkĩ kĩu gĩkĩrĩte ndiũĩ kana nĩwonire mũndũ wa nĩkũririkana kesi ĩrarĩ ya ndathũkanĩrio ya rithathi haha ũguo ũtanakinya Mount Kenya University branch ya taũni mũndũ onete kamũgathĩ ka gold ũkona gaka nĩ mũgathĩ ũgathĩ gũgacurũria bahati njũru rĩu ũrĩa wacurũragio na ga pistol ũguo no kũrora hĩndĩ yarathire soja handũ harathe ũrĩa no aka nĩ gacurũririo agathire ta rithathi ũnjĩre atĩrĩrĩ nũ ũcio wakonete na akamenyire atĩ nĩ ka gold we nyũmenyaga nĩ ũngĩthiĩ na ngirigana haha igoti-inĩ ciĩ thĩinĩ wa igoti taũni mũhetũkane na andũ kwĩna andũ mamenyaga wĩna ngirigana mũko he kaũndũ cinungaga tondũ o mũndũ we wĩra wake ona behavior no mũndũ o mũndũ we wĩra wake ona matirĩ matagũtinda ũkĩmera na ciĩ thĩinĩ ona he ũndũ ũngiuma bengi mũndũ fulani agũthimĩre arore tu behavior yaku amenye mũndũ ũcio na mbia ta cigana na ũngĩenda kũmenya rĩ wĩkĩre 5,000 haha igoti-inĩ ũcoke woe maratathi wĩkĩre o igoti-inĩ mũthenya ũngĩ taũni ĩyo gũtirĩ mũndũ gakwarĩria no mũthenya ũgakua mbia ndũgacoka nacio no meraga ciĩ mondo wow thank you mũndũ wĩtwo Michelle Miriam Karo Ageci Catherine Buthia Cecilia Spanheimer Terimson mũndũ wĩtwo Mimi Jane Blessed mũndũ wĩtwo Jane Gatoto nĩ ndamuona nake nĩoka The Jesus Nation mũndũ wĩtwo andũ nĩ aingĩ gũkũ mũno The Jesus Nation Monica na Mĩrĩgĩtahi rĩu anataka plot Farodhi haya horero hau rĩu mũndũ wĩtwo Mĩrĩ wa Njiko Mĩrĩgĩtahi nĩ rĩu tũkwĩre ũhoro wĩgiĩ nda ya pwani na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa mũndũ kuga kana nĩ ihinda rĩega rĩa kũmbunga tiguo nĩ tuga no mĩ kwĩna ageni yes kwĩna ageni me gũkũ koguo rĩu nĩ ihinda rĩa gũgũtarĩria ũhoro wa kũrĩa tũrĩ nĩkĩ tũreka na no ihinda rĩega rĩa kuga kana nĩ ũkwenda gũtũmĩrwo mabu thengiũ kũrĩ andũ arĩa ona ta rũcinĩ he mũndũ ugire atũmĩrwo mabu na agũra namba 38 niĩ nĩ ndũmĩire rũtana kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtũrũmĩrĩra mũno no akaremwo nĩ gũtua itua rĩu kaĩ ũmũthĩ onawe nĩ ũgũgĩtĩkĩra gũtua itua wona wamenya kũrĩa tũrĩ ngũrĩ na Terimso rĩ no akĩmũmenya amũmenya investor mũnene Terimso atehũa masaji hena Njika director we igoti rĩa ngirigana rĩmwe no expect atĩ rĩkorwo rĩhana ũguo nĩ hinya mũndũ ũguo hani
Riu ona mundu agismail no ndamenya niki kana giko guo ni uri raigua riri ahinyo ni goti riu guo ni goti we riu ri tumira twi guku mwena wa Malindi. Yes tuko Malindi kundu gwitagwo Chakama. Ino ni project ya ketuga ya mbere ya andu diaspora ya guku Malindi. Turaigire tumaruguririe Malindi, tumendeirie Boston Ridge na rituroiga tondu tutie twamenderie Malindi tumarehe guku kundu gwitwo Chakama nigetha tumaruguririe project ya wereretwo Daya Pwani. Daya ni kuga diaspora, Pwani ni coastal region. Daya Pwani project riu niyo project ile turokire kuruguria guku Malindi kuri muikari wothe wa kuria diaspora na muno irahutia mundu wothe wi kuria mwena wa diaspora. Ugu ni project ya mundu wothe wi diaspora iria turaigire tutikomiendia na thogora tondu ni introductory project iria tura introduce ya mbere pio na kugo tutina mekira thogora ati wi iguru muno. Turamekira inclusive of title deed na ni project worth makiria ma mbeca iria turamiendia ni tondu iri mita 100 kuma Salagate bypass na iri ndagika 30 kuma Malindi town na urokogereire rami iweretwo Salagate bypass ugoka ukaingira mita 100 haria thaa icio ngo turugameire na project iyo iroima mundu ngire hana thimu. Mr. Peter twi live ni ngukuhuria nikio ndirakurenga ni kuguo ngwaga tiriri kuma Malindi guka hani ndagika 30 kuma haria Fareri kuingira haha ni mita 100 na itirakinya mita 100 wega biu na niguo ndoiga ha kuma haria Fareri na mundu hana iregwa nginya ngari githie barabara. Project ino ndio biashara iradio shiringi 150 na ni project ina history funny. The one project ino ri ndi na broti nyingi uguo muno no ni project irutetwo kiagia kanitha gikaheo kanitha wa Pastor Garuya. Project ino niyo roimire mundu umwe wa online roiga ni kuongerera Pastor Garuya kia kingi cirahinga igiri. Project ino iriyo na kia kingi gia kanitha ucio wa Kingdom Seekers Glorious Church wa Pastor Garuya. Kia gia gatatu kiu andu nao maroigire ni mekuhothania nigetha gitikire kana gikoge gia gatatu thiini wa cia iria Pastor Garuya araheo na marahothanira kinya bia cigana cirakinyire twatite cigana dio iguciria wena ithabu ndina mitambo haha orori kiu ni kiagia gatatu kiria andu marahothithania nigetha kiongererwo kanitha ucio wa Kingdom Seekers na niki nigetha kigongona kiu giture kiaragiririe mundu wothe ukugura giikaro-ini giki turendia. Kiu ni kigongona gigukorwo na buroti 3 cia 50 by 100 na riu koguo kiu gia gatatu gia Pastor Garuya andu ni monganiririe mbeca makonganiririe nginya igakinya 110 na 890 uguo gitigitie 40 nigetha gikorwo gikirikirira kugurwo na koguo andu aria mathia na mbere na guikia kanyamu hori. Namba ya Mr. Maina ndiri haha 0720 203 721 0720 203 721. Iyo ni namba ya Mr. Maina Peter Macharia Maina. Ugikia kanyamu hau ri kia kitu giko tukirikitie by next Saturday girisho 40 itigarite rero na ugiye guciruta we wike umenya ciathie kigongona-ini gia kiagia gatatu kiria kiraheo Pastor Garuya thiini wa mugunda uyu gukiritha wa Kingdom Seekers Malindi ukona cia ithatu cia 50 by 100 iria iruteirwo ni wapendwa wa mbere ni Mr. Maina akaruta kia mbere gia keri gikarutwo ni Joyce Ngugi akoragwo murata witu guku online mu investor witu muno na gia gatatu gigukorwo kiri combination ya andu ayothe marerorera agikogi gia kanitha hamwe noguo. Kia gia keri kiraheo kuraikio kura ni andu online gatagati ka andu aria nie barothi wa thayo hamwe na inyo tuteithitie Hiramu Virginia Alice Kamondo na mundu gwitwo Virginia hena Kamondo Virginia na Alice muraikia kura muroiga mukwenda Kamondo aheo kiea na ni undu wa guo ri na nitwari na Kamondo muthenya wa ira na next weekend niguo turarehe Kamondo guku. Hallelujah. Ona korwo Kamondo ndonaga na maitho ma kiroho ona tigo no tu professor ahutia bacon mahinguke mbotigane na uhoro ucio wa ku professor ndukae gu confuse andu bo professor ngena kia kingi guku riu ri uruga Kamondo Saturday muthenya wa Saturday na tukamurehera riera iguru ndege-ini Kamondo ino ndiramuriga gorori atiriri ona andu aitu othe ri matukanetio nginya muhiriga ri gutiri mundu wina history ya
kuo nĩ ndege. Nĩguo aragwĩrire. Nĩguo aranjĩrire. Ule Kamodo tumugeithie handu ule Kamodo. Mpigie saa hizi. Ona bake. Tara na bake. Ngwena bake Kamodo. Ndikurekirie history ya guku turi. Nigetha umenye bata wa Ndaya Pwani. Ndaya Pwani. Ngaro hau ndugathie haraya twembe twethane na mundu. Bethe turaugire tutuge Kamodo. Na tithu turaugire ninyu muraugire tutuge Kamodo na 0703. Ndukamenye mitambo-ini muno. Mugwanja. Nyanya. Ithatu. Cia mucio ndukagwete. Ithano. Menda gweta namba ithu mundu angimeciria. Ndio muntu rwari nĩ kamĩte kũrĩ na andũ mekuo. Tũrĩa nĩme. Meho maruta wĩra kũrĩ andũ thimũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ. Safaricom madirĩte nao. Rĩu manyite ndekeno makiuga atĩrĩrĩ. Abakĩra Kamodo harũ Kamodo. Rĩu rĩ. Kĩwanja kĩu gĩaku rĩ. Tatũme mbeca nĩ toro rĩu. Woi. Kamodo atoya atũma. Rĩu aca wabuga atĩrĩrĩ. Nĩ mbeca nĩ ndiatũmire. Akũrio watũmĩire ũ. Gatũmũhũrĩre. Hũrĩre. Rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ. Yes. Ngukuonega system kangĩ nigetha iguĩke nĩ gwĩkĩra loud speaker na microphone ĩno ĩkuhĩrĩrie nigetha na ũkuhĩrĩrie haha ũguo na ũguo nigetha we thauti yaku na ya microphone ciĩke ũrĩa ũguo gũtha loud speaker haha ũguo gũtha loud speaker rĩu ndĩ mũkũrũ microphone ĩ haha ũguo Charles Kamodo. Yes. Kweleta brother. Kwega muno. Niĩ ngĩtagwo Maina wa Maryland. Karibu sana, karibu kwangu. Nĩwaririkana handũ twarĩ nawe? Horo tondũ rĩu ona ti handũ twarĩ nawe. Nĩ kũndũ twanakorwo nawe kũingĩ. Kũndũ kũingĩ nĩũraririkana ndeto icio ciothe? Rĩu rĩ ũkũnjĩra na nĩ ũkũmenya thigũkũ Tanzania. Ngakenera ũhoro ũcio. Ngacoka nĩcio ũcio rancingi-inĩ nĩcio ningĩ ndacoka nderorera ngũthiĩ ndĩ nayo gũkũ. Haiya Kamodo maũndũ macio mothe nĩũririkanaga? Ngũkĩra kũririkana nĩkĩ njoru. Rĩu atĩrĩrĩ. Mũndũ wanacugurĩkĩra sentoro yaku amini wa gatagatĩ-inĩ ũkũriganĩrwo ũririkane kĩngĩ. Na Kamodo ũmenye twĩ YouTube live twĩna barũthi wa thayũ. Na tũgwĩkĩrĩte loud speaker koguo andũ arĩa mekwĩra nginya diaspora nĩ marakũigua. Diaspora? Ĩyo weta ũguo diaspora ĩyo? Nĩguo. Nĩ marakũigua. Na rĩu rĩ? He project twĩnayo gũkũ mwena wa Malindi. Ũrĩigua Malindi? Malindi nĩndĩmũiguaga. Rĩu rĩ? Na mũno nĩndĩmũiguaga nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mũkoretwo mũgĩka. Thengiũ brother. Rĩu rĩ? Andũ a diaspora maraugire tũkũhe kĩwanja gũkũ mwena wa Malindi project twĩnayo ĩretwo Ndaya Pwani. Kĩwanja gĩa 50 by 100. Na matwĩra ũguo tũgĩtĩkĩra tũgĩkũhe kĩwanja gĩa 50 by 100. Na tũgĩcoka tũgĩtũmwo kĩama barũthi akũhũre thimũ nĩgetha mũbangane nake mũthenya wa Saturday rĩ. Tũgacemania nawe kũrĩa airport nĩgetha ũingĩre ndege tũka nginya kĩwanja-inĩ gĩaku. Tambocokere hau. Ndũgoka Malindi na no hana tũngĩthekia guone ndege anjia hau. Rĩu haha ndege rĩ ndũgakuo nĩ mbathi na ndũgoka na nduthi. Na nĩyo ndamenyerire nĩwangania. Ũkaingĩra ndege wambate nayo kilomita 8 na igũrũ. Yoke ũradio gũkũ Malindi tũcoke tũkũrehe kĩwanja-inĩ gĩaku na kĩu tũrakũheire free of charge. Rĩu wa mbere niĩ ngaiga atĩrĩrĩ. Na no ndĩraiga ũndũ ndacokerete. Mwathani arotũma gĩthima kĩrĩa ũkoragwo nakĩo andũ aingĩ mananyuĩra. Gĩtikanahwe na andũ othe arĩa magũraga buroti kuma Maryland. Yes. Mamenye mũndũ ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno na nĩ mũndũ ũtemaga itemi inene mũno kũrĩ andũ aingĩ ta ithuĩ.
Gwĩciria mburoti ndanerĩrwo ona barothi no akwĩre. Haiya, Taite ndanaikara nacio mũhuko ona rĩu kũrĩicie haha. No ene matioyaga ũkamenya nĩ cia mahe tũkĩmakwo harĩa. Ũguo rĩu ona njĩra barothi aya nĩ kĩama kweri gĩkĩ. Tondũ ndanaheo rĩngĩ na rĩngĩ no rĩu ona barothi nĩoĩ tũmaũndũ tũingĩ we. No rĩu ũhũrĩire wĩ we mwene na nũ wahũrĩra na nũ ũcio nũ ũkoretwo hamwe na niĩ thigũkũ ndanarĩa kũgerera Maryland. Niĩ no njugire Ngai akũrathime mũno mũno na arathime andũ a diaspora. Andũ a diaspora ũkwenda kũmera atĩa? Rĩu niĩ njuge Ngai amarathime mũno na moe moko na igũrũ Mwathani amegekage. Na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ. Tondũ kũrĩa nĩ gwa gũtaha-rĩ, ũkĩinũkagia-rĩ, ona kĩndũ gĩgwĩtwo ndege kũmĩona igũrũ he kũrĩa ĩtuĩkaga nĩ ya randi. Niĩ ingĩmera magũrage mĩgũnda kwa Maryland na nene mũno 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 mũno. Tondũ nĩ mũthuri ũĩ gũcokia ngatho na nĩ mũthuri ũĩ gũcokia guoko. Aingĩ macokagia kũgũrũ. Atĩ aingĩ macokagia kũgũrũ Kamondo. Kũgũrũ hati ta ng'unda. Rĩu niĩ njuge na Maryland ĩtũre. Na customer ciũke cia ũingĩ mũno na njĩre arĩa othe mena kũu diaspora. Mĩgũnda mĩega, mĩgũnda genuine. Na ya kĩhoto angĩkorwo nĩ niĩ wahũrĩra we nĩ inyuĩ mwahũrĩra. Thank you so much. Kamondo, ũrĩ wakuo nĩ ndege? Ndamũkĩra kĩrĩa kĩu nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndarĩire rwĩgĩ. Kamondo, ũrĩ wakuo nĩ ndege hĩndĩ ĩngĩ? Rĩu-rĩ, njũria nduthi mũthuri ũyũ. Tĩ nduthi. Nduthi-rĩ. Nĩ nguĩte na rĩu tondũ nĩ wanguithia ndege-rĩ. Mwathani akwegeke na akwegeke na njĩra nene mũno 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 na andũ a diaspora Mwathani marathima mananyitĩrĩra kũndũ kũingĩ mũno. Na mananduta kũndũ kũraya mũno na barothi ndĩmwĩraga mũgogo ũkũgererwo-rĩ. Ndwagaga ndoro. Nĩguo. Thathaũra. Tondũ nĩwe kaingĩ ũhũthĩkaga nenda-inĩ ici cia kehũrani mũno makĩria-rĩ. Ũrenda kũnjĩra Mwathani no amũtige ũguo? Ndangĩmũtiga ũguo. Rĩu wenda wandigire hũni ũrenda kũnjĩra atĩ Ngai no agũtige ũguo atĩ kĩnandũ kĩhwe. Kĩnandũ gĩtikauma gũtangĩa Maryland. Thengiũ Kamondo. Na Ngai arathime na amũhe customer nyingĩ mũno amwegeke mũrathimwo nginya Caitani amweke. Haya, rĩu ona tuma mĩtambo-inĩ-rĩ, nĩ tũgũkũhũra thimũ nĩgetha ũtũnengere details ciaku nĩgetha tũhote gũkũmbũkĩra tigiti waku wa ndege. Nĩgetha mũthenya wa Saturday ona konyo wĩ handũ ũretĩtwo gũthiĩ kũrĩa Kanyama-rĩ, ũmere ũgethamba na macumbĩ. Kamondo, ũtareke ngũrie nĩ ũrĩ wathiĩ gũtubĩra handũ? Reke njuge nĩndubĩraga. Ndĩraĩ. Rĩu-rĩ, nĩ ũgakĩgĩa na mweke ũcio wa kũingĩra beach-inĩ na nĩgetha ũkĩigua mũkubĩrie wa maĩ maingĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na ngwĩra gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Na tondũ no niĩ muona ingĩtubĩra-rĩ. Harĩ andũ, yani andũ othe athigũra na barothi wa thayũ na Maryland mwakire mũmona no ndubĩre. Na ũririkane ũgakua kĩnyatha Kamondo tafadhali. Ndũkanoke iria nĩthigagĩrwo na mũbuto. Ndĩngũtinia mũbuto, ngũtinia ngũrenga. Ũrenge mũbuto. Ndĩngũrenga mũbuto.
Nikoguo umenye no nginya ugikorwo na t-shirt na kinyatha na kiria na riri na to slipper to kiria twega to flow ta we Ndabe tiyo kwa kitondu. Ngai ara kiundu muthenya umwe Ngai ni ari gwikira kiundu muthenya umwe tu. Ndakwira ma gioko guo na manga kamondo we mwikira kiundu tondu gakuo ni ndege no toro beach ni ugetha mbere macumbi we aria wigua macumbi ure ni mwamaki naguo ni kuni atiriri ni ati uringithanitie aria mararuga makiingia kuwe ni ndege by the way ni ma by the way aya mararuga itisi mararuga macia guthurwo wagiriire kundega kwa seneta Engineer Ephraim Maina na akabogo ai magura gutara na kirio hau hara ndurabathia na ndege ndio ndio president kizeba kiu akuria ile nona ile ule njageira gutapirio kile kwa mundu mu no umenye ukire mutongoria tondu hari waugire mutongoria aumaga naku na iguru Gapera eure. Iyo na tindiru yake aingiuga no njugire muika mugereka wonenga ibu. Muka hekuse zambu ga mukagwera mugate mugima. Ate tacokera ringi. Muka hekuse zambu ga mukagwera mugate mugima ne kuga mutikana hote endari. Thank you muno kamondo. Nenge na de neke kwa marde magure Niguda ya anaweza na ndo maririka na adu tagidia bye bye. Asante sana. Thank you azuri. All right, bye bye. Ucio ni Charles Kamondo. Wahithia thambutha ukagwira mugate mugima. Ndeto cia Kamondo riu ri. Ati wahithia mugate wahithia thambutha. Ukagwira mugate mugima. Wahingwo ni thambutha. Ukagwira mugate mugima. Good. Ucietagwo Charles Kamondo. Auga tugitara atongoria na tukamutaraga haria ndo bathia na ndege. Ona kia gataragirwo ho. Naguo. Ai. Iko guori. Koguo andu diaspora. Ni more explanation ni yes. Ya kiria diaponi ikuite. Yes. Diaponi ndo atariria uria ikite kanitha wa Kingdom Seekers. Ikahe Kamondo kiegeke ni plot 95. Yes. Uguo mundu ngienda kugura thiini wa block ya Kamondo turuga mone agatiga areke ihoya kiaine giake na kwaja andu magako mitambo-ini Saturday ni agatiga akiariria Saturday ni atariri twakona Kamondo gugu ni agatiga akiariria koguo ungienda gukorwo wi thiini wa block ya Kamondo iyo 95 block ni imwe so ngenda gukorwo thiini wa block iyo no kuga haha barothi inbox map ndenda hau Kamondo ari turiganie nake ukugira oha ni ni ndatwikire beneficiary wa Diaponi no ndiragire na mweka wa kuheo kiea na ndimwiraga tikio kiambira kuheo guku Malindi tondu ni wahete ika twina wambui wa wanjihia ndi kigoco kuria Ndakacha no merege kutura kwina urendia ate mutumia cia ndeithia rucini ri aje barothi ngwenda buroko yaku wi rituri ni aigua ni wendiria yaku ri uratwarirwo ha bahati njega ndiratwarirwo opposite oho ndezo block by the way yes aba 36 o block oyo na ni akiguriye tagwo Ruth na Ruth ugeitheke tondu ndio ni ratuona ni koguo uge block yakwa ndia cietigaite buroti ta inya nigetha ithire koguo ko no enda kurigania nani thiini wa block yakwa no kuga aiko ni kwenda guthie block ini ya Kamondo no kuga nigetha muthenya wa Saturday tuke tutirihe mugunda uyu uria waku ni mugunda wa kirathimo mugunda uyu mugunda wa kirathimo mugunda nginya wina kigongona na wahutia na namenya thirikari ino ri kana thirikari yothe ni no nginya hutia aria mena disability na hutia kanitha koguo we ni uraiganania we no utongorie ona ko ni bunge ri magithuragwo mundu mwango marugamirira riu koguo mari andiko ni bunge Kamondo angire mu bunge Kamondo angire mu bunge ri koguo Saturday atari twakona Kamondo guku na reke ngure barothi hindi urahutia ngoro cia ndu tacio ukaiga mundu cia kenari ciugo cio aria ciina uritu muingi muno tijugo te cia kurira thi oro uguo no akanjire andu ati kuheana ti kaundu kahuthu we kurakia na Kamondo anjira atiriri no nginya urekie nigetha woe ndungineo nyitite uguo ni urekie nigetha woe
Rĩu koguo ngĩona andũ mamenyerete kũrekia mũno, Ngai nĩamanengeraga. Tondũ ũtangĩrekia rĩ, ũngĩkĩnyita naki? Ũngĩnyita naki? No ndũngĩ, andũ arĩa maheanaga matithĩnaga. Ũngĩheana na njĩra yagĩrĩire, ndũngĩthĩna. Tondũ korwo andũ nĩmathĩnaga rĩ, kũrĩ andũ mangĩathĩnire biũ. Kũrĩ andũ mangĩathĩnire biũ. No rĩu handũ ha gũthĩna rĩ, mũndũ athiaga mbere na kuongerera. Na he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, njongerere hau. Ngai agĩkũhe mbeca, nĩakoragwo acigayanĩtie. Hena nginya cia kũheana, hena cia taithi, hena cia maũndũ marĩa mangĩ thirikari ĩkoya ciayo, Ngai nĩakoragwo akĩmenya hau harĩ ona cia kũheana. Rĩu we ũrĩaga ciothe. Atĩ imagine atĩrĩrĩ, ine taithi no ũrĩruta, igoti no ũrĩruta, na maũndũ mangĩ mothe. Na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngai nĩamenyaga cia kũheana citarĩte oha. O hau. No ndũheanaga. No ndũheanaga. Ũcio cirĩa ciothe. No ũndũ ũrĩa bana makĩria. Thirikari nĩĩraturwo harĩ igoti rĩayo rĩ. Ngai akarehe thĩna warĩa taithi yake rĩ. Kwĩ mũndũ ũtarĩhaga tondũ taithi ti kũheanwo ũheanagwo baitha. Taithi nĩ kũrĩhwo ũrĩhagwo tondũ ũcio nĩ thirĩ. Ũcio nĩ kũrĩhwo. Kwĩ mũndũ ũtarĩhaga hihi. Na reke kwĩre, rĩu gũkĩrĩ ngurubu ĩngĩ ya andũ. Monaga mũndũ akĩheana makambia gũcomplain. Aheanaga kaĩ tugagwo ũrĩa na indo nyingĩ. Na ndũrĩ kĩndũ gĩake ũmwĩtĩtie ũraheana mũgũnda. Na taito kũgũrũkaga nĩ maheni. Na ndũrĩ kĩndũ ũmwĩtĩtie onakĩ. Acomplainaga nĩ indo ciene. Atĩ arakũhe ngiri. Arakũhe ngiri ĩmwe. Ena kĩwe. Ona karĩ kũiya araiyĩte ndakũhe ngiri oro ũguo. Nĩ kamũcara karĩa marĩhagwo kũrĩa kaigoto. Yani rĩ, oĩ atĩrĩrĩ, ũkĩheana ndũrũkũ, yani ndũrũkũ ũnũgũ ũkĩheana. Reke ndĩmahe thiri ĩmwe. Niĩ mũtũrĩre wakwa gwĩciria Ngai anginyĩtie hau anginyĩtie nĩ kũheana. Tondũ andũ aya othe wonaga ngĩteithia nginya aka maũndũ ũcio. Before nyambĩtie introduce kũrĩ andũ, ndambĩte gũcoka mũhuko kũmahe. Na nditigaga kũmahe tondũ nĩnjũĩ kũrĩa tumanĩtie na Ngai na ũrĩa njĩkagĩra. Ũguo thiri ya kũheana. Na niĩ ndĩ mũira. Tondũ tũgĩkorwo twona kahinda karaihu. No ndĩramakia mũno atĩrĩrĩ. Atĩ Kamondo ararikana nginya tũgĩthiĩ harambĩ yake. Nĩararikana. Na nĩ ndonaga kũgũ ndanyonia handũ. Wamenya launch ĩyo yake, nda sacrifice-ire niĩ. Nĩndĩraririkana. Handũ ha njĩke igongona rĩakwa ngiuga njĩke rĩrĩa Kamondo. Ngĩcoka ndabangire event ĩyo ndĩ tondũ nĩ ũkũringa ndiaiguaga wega. Ona mũthenya wa event ndiaiguaga na gũtũ kũmwe. Na nĩ ndĩkwĩra rwĩmbo rũrĩa tungire nĩ ũndũ wa gũtũ kũu gwakwa. Nĩ ndungĩire rwĩmbo. Ndabangire event ĩyo ndĩ tondũ ndethaga sponsors. Ningagĩrĩria andũ matuĩke sponsors ndĩ toro. Na nĩndirikanaga mũthenya ũcio warĩ wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ ya Pasagĩtahi. Ndarĩ na event ĩngĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Na ndahotire kuma Naivasha tũgĩũka nginya Nairobi na tũgĩka igongona rĩa Kamondo. Nenda muone bata wa arata atĩ hĩndĩ ĩyo no tũine na Mr. Maina na no arũgamire ithenya-inĩ nĩ tondũ nĩ andĩĩte. No rikene hĩndĩ ĩyo na wakorwo kũrĩa redio-inĩ. Redio-inĩ. Kũrĩa redio-inĩ. Na ndaumire Naivasha tũgĩũka. Actually ndiũĩ Kamondo by the way. Niĩ wanjĩtire nĩ ũndũ wa Kamondo ũkĩnjĩra Kamondo ekaga tũkiuma Naivasha tũgĩũka igongona rĩake. Na nĩ wona Kamondo nĩ aririkanaga ndeto icio. Niĩ ndariganĩirwo no we nĩaririkanaga. Haiya. Nĩ kũgũceria kũrĩa Kamondo aikaraga. Wona aikaraga wiki, nĩguo ndarona na ndahotaga gũthiĩ wega. Aikaraga wiki, nĩ arĩaga na akanyua, ona ica ikuhĩ nĩ aragĩa mũndũ. Wow! No ndũgamĩrĩre ũhiki ũcio? No ndũgamĩrĩre? Mũndũ wothe arũgamĩrĩre ũhiki ũcio no nginya akorwo ekĩte ũhiki. We nĩ wĩkĩte ũhiki? Niĩ bado ndĩna gĩcũhĩ. Abadi. Takĩrore wega. Tigana gĩcũhĩ. Nĩ njũĩ mũtumia kwa mĩtambo-inĩ. Takĩrore wega. Ndĩrokĩrore wega. Wewe. Ndĩ mũthuri. Rĩu rĩ. Esther Kosiki nĩagĩuga nyinyi haki nawapenda. Nikagoro kau kauga anawapenda. Rose King itheka mũno makĩria. Ũyũ Esther Kosiki rĩ. Nĩwe tũkwaragia nake kĩroko. Ũũ twarĩtie. Tũkaria. Tũgatheka mũno. Na by the way niĩ nake rĩ. Nĩ tũtuĩkire arata. Tondũ ndarĩ arata na Kenya. Rĩu niĩ nĩ mwataka wa mbere. Good. Mũndũ wetwo Cecilia Spanheimer rĩ. Ti arĩa tũkĩriganĩtie thĩinĩ wa broko yakwa. Sure. Yeni. Tũriganĩtie harĩa broko-inĩ yakwa. Yes. Good. Rĩu rĩ. Yes. Andũ aya ũhoro wothe menaguo. Na mahe details ciothe complete. Yes. Ngwĩciria nawe na ũkĩma brief ũhoro. He mũndũ wĩna kĩũria kĩhucianĩte na diaspora nĩ tũmũcokerie mĩtambo-inĩ oro rĩu. He maũndũ tana marĩkĩrie. Yes. Ũhoro wĩgiĩ marĩhi, ngwenda ũhutie hau hegiĩ marĩhi. Good. Na tũmahete ihinda rĩigana atĩa na nĩkĩ? Buroti ici nĩ cia 50 by 100. Na 50 by 100. Nĩ ũndũ wa andũ matoĩ no tũhota kuga 50 by 100 tũkacumia andũ othe nĩ 100 by 100 tũminaga atĩa.
Ndireta kuria mundu 50 by 100 minaga atia akinjira rithe ti kilomita 50 na igana ngimuria woi ni kilomita 50 na igana doi ugikinjira ni mita 50 by 100 ni 50 wa fiti igana broti igire cia 50 by 100 cituika kuota cire inya cioka nuthu eka cire inyanya cioka mugunda eka imwe koguo broti ni 50 by 100 nayo bei yayo ri turamenya thogora wa ciringi 1,100 ria 50 iri ta ofa ya andu a diaspora ni tondu twi broti ici bei yacio tino turagweta mitambo-ini no cikorwo bei ino iri iguru makiria 235 na ni twi no twanina twendie bei iyo no tukiona ni wega tondu ni andu a diaspora turenda tumenye na wega muno tumahingure project ya ukopole tondu niyo ya mbere broti kudedicatorwo andu a kuria diaspora niyo ya mbere kudedicatorwo andu a kuria diaspora tukiona ugena mumenye na mundu ri tuga ndugu ikoragwo iri makinya na ikorwo ndugu ni makinya ri ungena makinya macio makinyeke wega ri ambe urehe mundu hakuhi mwe mumenyane wega tondu mundu ngi rita ria mbere aratuigua rita ria mbere turamenyana nake ambe umurehe mwe mumenyane wega nigetha riu mucoka muingire maundu-ini maria mangi tukiuga tutikwendia project ino na bei ya goro ona korwo turamenya ina value ya goro kira ici turendia ni tondu haria turi haha tuigate baruthi ri bararami ni were rona hari 100 meters kuma Saragate bypass niho turi we uri atiri broti ya mita igana rimwe kuma faraini ya Saragate ri na Saragate ti ya Maramu acha na tikorogation arami ni arami kuma Malindi no mi adada swala morogi atia how far from the tarmac ugo ngo morogi ugo kana ukira how far from the tarmac ni mita igana rimwe na nikyo ndakwira bei ni igana rimwe ya 50 tukurengeire thogora ucio pio nigetha wambe guteithika riu mbeca ici ri turauga atia tondu turamenya andu a diaspora uria guthia kwi mathina maingi mathia na mbere kundu kuria uguo ni undu wa mitumire ya mbeca ri turamera atiri ungikorwo ni ukwenda kuigithia na project ino ya Diapwani urabatara uingire thiini wa inbox ya baruthi kana inbox ni yakwa namba yakwa ni 0720 203 721 kana ya baruthi 0798 008 008 otwetie mapu wone project uri guritwo na broti yothe ukona imakitwo na karengire turamark online wone imakitwo na karengire tigane yo tondu ina mwene ino ta na kindu kingire iyo niyo broti ire ungi book nigetha twike yaku koguo ri broti icio wona wenda ku book ri ugucagura map ucoke kumania na hau ri wambire process ya kuriha broti yaku ni tondu turaugire wona twarikia kwendia project ino ira turamenya ni tukurigana hinya muno ni tukwanirira muthenya uria andu aria me diaspora mundu wina mundu angituma mundu wina mamu wao kana tata wao kana mundu murata wake ungenda oke amuonere broti ino tukamarehe na ndege hatari marihi na tucoke tumacokie na ndege hatari marihi na muthenya ucio twaka tuka guku ri twaka twana title cia Diapwani ciothe koguo mundu wothe ukenda title yake neanwo ri ni kaneanwo ni tugakorwo na hore tukautira wira ucio na tugacitanira title imwe kwa imwe andu nigetha we diaspora ri wenda yaku no mutigathanire yakwa ri ndumira mbica no decide uria ukenda igukinyire no tugiuka guku tugakorwo na igongona nginya ria kuheana title icio ciothe koguo bwetu kana 150 wambe utume deposit unyite broti yaku nigetha kaida ka mweri umwe wethira ri turugire twamaire mweri umwe itugo mweri umwe ugithira ukorwo rikitie kuriha broti yaku na tukutete ticket yaku he ofa wa mahaire hindi wengi na magikena muno na kimaguciririe na andu ingi marabook muno makiria he mundu guonete orie kana umuthi kwina ofa na kire gatumire morio guo ri maita maingi weekend andu ingi matihotaga ku access bengi ugakora kanyamo karia utigitie thimu-ini ri no wende ku book no iga weterere mandiri kiria ukwenda kuya ni giguthie umuthe ithuĩ gũkũ tũrĩ gwitũ rĩ twĩ Saturday betha gwĩ kũndũ gwĩ Sunday kũndũ kũingĩ gwĩ Friday kana ithuĩ tũkoragwo twĩ mbere mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ Kenya tarĩu kwĩ kũndũ maracenjia mathaa match he kũndũ maracokia ithaa rĩmwe thutha o gũkũ thĩ tũrĩ gũkũ hĩndĩ o thĩ ĩmwe Ai na gũkũ nĩ Kenya nĩ thinacara ĩrũgamĩte rĩu kũndũ thaa ici gwĩ kũndũ nĩ Friday kũrĩ kũngĩ marĩ ira no kwĩna angĩ kũrĩ kũngĩ nĩ hĩndĩ kũrakĩa na gwĩ kũndũ kũngĩ thaa inyanya nĩ ũkũmũhũrĩire rũcinĩ rĩ thaa icio ũngĩmũhũrĩra ũkwĩra nĩ tũrarĩtie ira tondũ nĩ ũkũmũhũrĩire rũcinĩ
Riu kwao ukihura rucine kuma ira uguo ni hindi arokira uguo gukwira riu kurarira mukiaria kariu mundu angikora ha tume jani mundu angikora ha ithaa riri uge wathi guthiruka thi ri koguo no uthie kundu wikora gututuka wi muthenya gugithii ukora wathi gutuka ri gukiire riu funny enough no uthie riore gwitu ithe ti guthie kira yathiririkia ungithii haria ri guthie ri ni gukia gwakia haria uguo iti haria uguo riu uguthie ukore ni gwakia uguo we ndugakora nduma ugagikoma ri ati watafika waone plot na warudi hiyo siku hautariria wega tu no wigite atiriri mundu no ende ciana ciake ciuke ringi taru imagine ugurite plot ithano uge ndenda ciana ciakwa ithano ciuke cione na ituretekiria uguo akorwo ni igoka cione ri wende ciage gucoka the same day ri ni wega uge tene tiguo tugikatire baruthi nona mundu wagura broti na no ende aria megoka kuona ri na thikiraria na turauga o broti ina tigiti imwe koguo ri nituge wina ciana ithatu no broti yaku ni imwe umenye tigiti na mundu okay ni wa mundu umwe koguo ungiera mareho maretatu ri no ugure broti ithatu na ni tigiti wa guka na wa gucoka riu gikonyuka na makarara ri ukwarania na ithuĩ mbere riria tubangane kuria magakoma na riria tigiti wa gucoka ri tumabangire na muthenya urokwenda mageka atia magacoka iyo ni ofa turaheire andu a diaspora na nikana tigoka te marare guku mugunda-ini guku no guku more broti macoke marindi riu tagure tauni kuria beach-ini manabire na macumbi manabire na macumbi na reke ngwire tondu makwina andu me diaspora by the way na ona mathite maragio na twatona thimu na njira imwe njega ona ya gutukania muno ri ni guturira tari holiday kwanja kihinda-ini giki tondu thuku cirahingirwo mieri iri nikigere ona yo matuge by the way ni kaundu kega muno by the way ni kaundu kega muno na tuguga tukamare Friday ri no marihire marare Saturday macoke ringi Sunday hwaini ni kagoge kaundu kega muno koguo ri ukubata gwanire na ithue riga tuke mibango miega muno haya watafika waone plot na warudi siku hiyo kuna magacoka the same day no kuna makara kuringana wendi wao na megukoma bangite maundu ma mundu tureka ni undu andu a diaspora he mundu roga ati mamake Caleb ati mimi nimekuja Ross King Farodhi 10 am in USA Grades 7:02 in Seattle and Washington mana tutariria ai koguo no guturaria ri bado kuria mari thuhani kuri metha 4 nona kuria USA Grades bata kuria Seattle ni thaa 1 na dakika 2 cia rucine ni hindi kurake na njira nguhi kungi gutigenda na mathaa 4 mathaa 3 nginya ku US yothe matiukagira mathaa mamwe depending na change ya spring autumn na summer icio iwe na kujira mundu ina kura US taru ucio ruga atiriri ni thainya kiroko ri koguo ni hindi arokira yani yako meta mathaa macio mothe nego tutitaira guku ithuĩ ndagwira mobisad maraiga kuria Australia ni thaa 10 na ndagika 7 cia hwaini guku ni thaa 10 ni thinacara guku Kenya ni thinacara thaa ici Caroline Wairimu oiga Europe ni thaa 10 na ndagika 4 ai ikaithe ikorwo ihana atia okay no mie abetige tareka gurie riu urauga ni thenya cia kiroko ni USA niguo ndana twira state na uga kuna ndume Friday kuna ndume Friday kaguthie gate brother guku ni githiururi good riu ni ndamahe uhoro wakwa wothe riu nguritie kiuria ndori atiriri kwi mundu no toingira live kwi mundu urenda gukariha Tuesday na thaa ici hari ari ena kindu kinini gia kwamba kuholdi nigetha Tuesday hihi ari he nuthu kana ari he ciothe tondu 150 mundu ucio eguteithika atia tondu ringi aronaga gukiholdi thaa ici ri gwikinya mandege yakwa gigithiu na mundu ungi undu wa mbere ni wambe witie map tugutumire tuguteithie gucagura buroti uria urenda tumimakire ha online na tukonie twa maki online ucoke uhoro kwina ndege ni nduthi ha bara-ini bara-ini wona to gucagura kwaje kana wacagura ri hau na hau ri tugukimaka kiri reserved nigetha kumania na hau ri kiria wina kio na kone thimuni kana wina haria wina kiria wina kio ri wambe unyite buroti ya in as low as 10,000 ni ciratuma unyite kiwanja giaku nigetha gitikoywo by the time urathie mandika na Tuesday kumania na hau ri riu gikinya mande na Tuesday ri ni uko wibangite wega na tugirwe ndu umwe ni twaheana kahinda ka mweri mugima
kaida kau mundu akorwo akiriha broti yo yake koguo wona wari 10,000 Tuesday na Wednesday wongere mbeca ciaku ukona kaida ka mweri mugima tukiwa turikie project ino ri nayo ukorwo rikanitie nayo yes namba citu cia thimu nigetha we urenda mafu aikoni urenda mafu ngira haha na thengio kuri ari already metetie inbox ni tukumatumira ni ndumiire iganona so may God bless you so much kuri mataina namba citu ni ndienda kuhe na aria magitetie ngukimatumira thaa ici 0798 ino ni yakwa 0798 008 008 0798 008 ya Mr Maina 0720 203 721 0720 203 721 he tugitumaga mafuri na we urenda no ugire haha Gradismata by the way Farodhi muna hesabu aje payment mulisema tumalize before 1 month akaide kemwire when you make your first payment mweri waku urambiriria hau immediately muthenya ucio wa make your first payment hau niho mweri waku urambiriria weko wari ha mweri 5 February mweri waku ugathira mweri 5 March niguo akwa wari ha mweri 5 March mweri waku ugathira mweri 5 April itiguo no ndororagire Farodhi atiriri wona maiga commitment ya mbere ri ona wiki ndirathira matariki mura akwa rikanitie nayo no ni twakimahe allowance yo no ni andwega riu ri no ndona mathi na mbere niguo ndagomere atiriri mugunda uyu apart from kugura kia kiu ri no wihotanire buroti wa undu ucio ngi atiriri tutanoka uko tugire atiriri thini wa Diapwani ri kwina andu 5 ona angi kwambia na Diapwani ambiriria na Balozi Ridge mundu wothe uragura Balozi Ridge mundu wothe uragura tamatari horo wa Balozi Ridge mundu uragura Balozi Ridge nayo ni project yakwa Balozi Ridge Radio 2.6 ukawa na installment ukaruta deposit ya 500 twaheanire offer ya 500 ita deposit icio ingi ukariha kwa ihinda ria mwaka mugima na ndamuteteire handu hamwe na meri 6 murihe mwaka mugima to ni project ni na nene ugo wona wagura care Balozi Ridge na installment ukugira deposit ya 500 icio ingi urihe na mwaka mugima wona wagura cash ukugura 2.4 wehererio 200 project yo indagika 10 kuma Kitengela town na mita 300 kuma Namanga highway ogwo kuingira wona wahetoka KAG University ni hau mbere wingire mita 300 niho hau turendia na ni hakirira mukawe hau wita Eden Park hena mationeti ciaketwo hau na ingi cirarikiriria ungifatara video ni tugugutumira wona wagura kia kiu Balozi Ridge ura qualify automatic kuona kia free thini wa Diapwani project guku turi na guo Diapwani ni tugire undu umwe ati etajira mwe ya kwira andu a diaspora ni tumendete muno tukiona tukaheana broti 5 free of charge hatari kuruta ciringi ona imwe broti igana na ciothe cie title inclusive na cie na nginya title deed hadi be turagwitia riu broti 5 hori tukaheu broti 5 tukuhe mundu wothe uragura guku na conditions ici wona twarikia kwendia project ino othe nginya Pastor Garuia nginya Kamondo nginya nie turaikio thiini wa draw nginya na matuhetwo na ni ndingakoo draw yogi kigira bahati uri ya kere ndugukio broti akiri bahati yakwa terms and conditions apply terms and conditions mawatho na mitatara ko mundu wothe ohetwo already ndaraheo engi ndaraingira thiini wa draw riu kuingira ngiri no agurire emwe aigire draw ine ona wa Balozi Ridge no agurire angi extra nigetha aigire kihita no wega wa Balozi Ridge rahana atiriri mundu aragura Balozi Ridge ukamuhe Diapwani imwe akwira atiriri ona icinyitanite riri kajo iko cire cigana cire igiri yes no cio ri wona wagura ri ino yakuheo ndiraingira thiini wa draw no wona agura kingi extend kio kiraingia thiini wa draw your plot number igakorwo ari UR4 ticket yes riu koguo twarikia ni tugwika draw nigetha andu makihotanire broti icio koguo menye tukiendia Diapwani yes ciatiga broti 5 no kudikia tukadeclare ni twarikia citugo cire 5 yes Boston Ridge twaheanire ngari na andu ni monire ahotanirwo ni mutumia wi ari UK mari na muthungu wake ngari KDE muthungu aragia what are you saying you want a car yeah why watamenya ko broti iraguru just wait I'm driving na tigi itwage ko ije gwethirire ke ngwe muthungu ucio ndamenyaga ko broti ciethirwo kana ko broti iraguragwo you want a car aragia why want a car where in Kenya why he arigirwo atiriri tori mutumia nake ri rire hello atu wewe ndio umeshinda
ngari ile ya Boston abire kuga muthuri ari gothe mutumia kweka na wale bara kwanja ndio watu ate Leure muthuri abire gothe mutumia ni kanja umenya ari video call video call na mutumia ndio waku wa driver direke ni muthuri ari gothe niki mutumia kwambia gukaya niki akenirio wa riu na haha ri uguo tweranire ri ati ni tukahena broti ithano ri broti ithano twaciheana na ni mwe wega Maryland tweranira kindu gituderivaga tweranira kindu no tweranira undu no tuhingie actually na biblia ni uga atiriri aikonyora mi ndu kuhingia ri kaba utigae naguo riu icio broti twatiga broti ithano tukadeclare project ya Diapwani ni yathira nigetha tuhene broti icio ithano Rose King ri ni arenda broti arori atiri if I sent 30,000 how long do I have to pay it off? Ogicituma muthenya wa umuthi utare thiko 30 kwa muthenya wa umuthi tuko turekanitie nawe nigetha ukawe na broti iyo tondu broti ici twendaga turaciendia cash no ni undu wa mutumire wa andu anja wa bururi wa mbeca ti andu othe mangehota gucituma ci hamwe ciothe ugo turagucia nginya turiga cash yo ni rihwo in 1 month ugo watuma ngiri 30 icio ngi ni ku make sure by mweri ucio no wathira so hau ukurihira ngiri 30 utare mweri umwe kuma hindi iyo niguo gakirikia kuriha ona he mundu ajurire atiriri ati kana no tumurengarengere bei na ni wega njugira ya mitambo-ini tutingire kurengarengera bei gitumi ni kimwe nigetha muthenya twaikara baruthi na tubange uhoro wa Diapwani ri ngwiciria ni ndakwete bei ile turenda twendie ndakwete twendie 300 thutha kama ukijira aca to ni project ya mbere ya kuria mwana Marindi ri na andu anyu araitu ri reke tuguithie bei na bei no ya 150 ri ni kuga twambire committee na agena kumicokia the pio nigetha twambe andu aingi mahote kumigura na kai andu ra mekugura project no mekoma na bahati na yo derona haha buyo ya ni agurite Gladys Bata ni agurite andu ingi hana magurite Mubi na aria angi othe ni maigithite ni aingi muno ndamona haha ni aingi muno ndira kuga atiriri ngari guguta tete guguta na haria turi guguta tete arani we ya ndege riu ndira kuga atiriri tukuga atiriri we kuga atia kuga atiriri we no watuma we no wandenga we njura nguga ni wathikiria ngari ndari kana tukuga atiriri thogora cio wa 50 ri twaikare tugicira ni ndira twendia baba tatu no namiona Boston ni wanjirire tumite Boston barozi cio kia tumite barozi guku na kuo kinjira ino twaikare thi handu we mamake Caleb ati niwe tuja nunua kwa nini nunua twaikare thi handu na hari handu we hari hahoreru tukibaga tukijira ati twambe twendia 150 nigetha andu a diaspora ri twambe tumakaribisha Malindi tuthie twambe ndienderia project yo riu ukamenya undu umwe tungirikia project no menye no turugurie ya keri ya keri ndingikura na thogora uko wi tofauti tungirugurie ya keri riu ni ngihena bei Rose King yauma serious ni atumai haya Rose King yauma serious ni atumai riu funny enough Rose King atuma mbeca atatumirwo nginya mahu ona atacaga urite tamucagura tondu brot yake ni guthie riu ndira kuga atiriri Rose King uka inbox tu no andumira mbia igira inbox nigetha ngutumire mafu ucagure immediate ndira kuga atiriri riu tumenya tungithie tuona mugunda ungi wa Marindi tuge turia wendia ri ino irari introductory offer ino irari offer ira turabite kuheana nigetha tumenye na andu wega koguo umenye mugunda wake kana project yake ri no ikorwo ina thogora tofauti no ino tondu njui ona kwina kambuni cirendia migunda ino maita mano mara turendia ino no twendie goro guo no na ci haraihu na haria turi no me tore bite igana rimwe haha uguo kuri mekora ihu na marendia goro uria turendia na kigunyo nyakugite na kigunyo umenye kigunyo twa Maryland ndituguo kigunyo ni murata wakwa no na ndiramenya ni aroka Marindi na to no me kwina andu maingira ha mata utigite kigunyo mata ko kigunyo no no ngimatiragi na bera kwirorera maramuona ni muonia kigunyo kama tuweka ni muonia kigunyo wana woneta kigunyo no kwona kuona kigunyo ura kiigana no kwona kuona kigunyo no kwona kuona kigunyo ne mata gucia te kigunyo ka munyongoro waje uguo muge kigunyo no
Woi. Agoi ndukore juga acha ti ndio na kegunyo. Ndio na kegunyo agoi. Oikare mutambo-ini tukirikia tukuonia kegunyo. Tukuonia kegunyo. Iyo riu na ko igeturarikia. Kegunyo ni mundu by the way. Na tiaje ni turathiona na kegunyo ni mundu. Yes. Riu ri. Good. Rose W King ri. Ni mwa wa supporter aria ba supportete kapu iria turateithia iria turekithio hiki. Tura support yekio hiki kapu iria mataraigua matiraria. Ni mwa wa supporter na actually naga supportire I think dika ni muthikanira. So na kerathimo muno makeria. Alice Buyoya thengio na atwira kwao ni Saturday rucini. Saturday rucini. Wagwire cho no kuragia atiriri. Kigunyo ri ni mtu. Kigunyo ni mtu. Na utamuona hapo. Utamuona. Kwa nini Kigunyo hana atia? We, tabicirio ria Kigunyo hana. Wow. I trust you, please choose one for me. Wow, Rose W King oigade mucagurire. Yes, ona hena ungi hando na wetia map inbox mwena uyu ungi. All right. So mudrenda mafu okay inbox. Na bana show ishi 0798008008 one yakwa 0798008008. Rose King ne gugucagurira okay inbox tushirire ho ne gugucagurira guikiria mafu na ngure hare ndagucagurira na nejo ni ukuhenda na nigetha na tu no agituma deposit thabari ni yambiriria mundu ungi urenda mafu ni wigire haha wi haha na ni urenda mafu abane 0798008008 kana 0720203721 na tuiga muthenya wa Saturday niguo tugoka na kamondo mundu ngenda ukore thiini wa broko yo ya kamondo hau kamondo raheo kiea no wenda ukore thiini wa broko yo no wenda ukorwo wi thiini wa block iria hetwo care nie personally na guthira block ya kamondo tugene namba eno 95 ha block ya kamondo ri hena block riri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ri that is 22 minus 3 ndo minus 3 hare broko ya kamondo kugo hena kindu broko tu hena eka 20 hena broko 20 hare kamondo ari hena ugera kuria kamondo hena broko 20 sirigicire kamondo ugo sirigicire ugo ugo kikera utuka jirani ya kamondo ri mwathi akunyihia hwai-ini ri urabatara wari na ithwe inbox tugutumira map ino nira tukwira ya kamondo hari eri ni namba 95 thini wa map ni namba 95 na aria mena map ri magra wega ni mekuona plot namba 95 imaketwo na kara tofauti na eri ingi na iria yes plot namba 95 imaketwo na kara tofauti na iria ingi ni tondu nikua iyo ni ya kamondo ona aria mena map ri yes plot yakwa na 36 ri thutha wa nie kwendia plot yakwa plot namba 67 ri ndiroigire makwo green plot number 36 yo bro yakwa wega no ende nginya nikio thangeria riu we ndi nginya yakwa ni besa kwega maajabu hiyo ngirenda kia no atwira gwetokera 0798008008 mundu enda wikirio mafu ni oige 0798008008 kana 0720203721 nigetha akorwo agikirio mafu na he mundu gafarodhi litumia map nitumia map nini map my friend here want to see very good yes wega warata ituma tuhea nginya rifaro ona tariu he mundu oige na inbox ro tugothira igero kwanjira atiriri amana akiatano ikondaga ona magure na ena map yo no tuthina bena kumatumira map icio nio makire 38 good yes Denmark Isitagwo ona murata wakwa itagwo Alice Buyoya niwe weterie murata we yes Alice Buyoya yes thank you Alice Buyoya nendo ona gukira murata guo haya hena mundu gwetie mafu kendo mutumire hena ugido na acagura haha na we arahurira mbe utige kuhurira ndimu makire watuma oneno thimu yumite ku National Police Service National Police Service ndio ndio birege ni bunta wira ndukama kadu guraga ugitari tora igoro muno nya tumitambo hena mundu wetie mafu haha aletwo mash bukeria na heno kwa nyingira inbox ndio maikirie mash mafu enayo na tafadhali twagutumira mafu kure ndu twatumire mafu ndio ngina matire maria wona twaguikirie mafu please okaria nigetha tondu urakota mundu ne wamwikirie mafu na cagura
no ndanaria riu wacagura ri tariu uringio ni na wiki unjaririe ukore kiria we acagurire ni giathire actually ni ngutarite ngona ni andu atatu ari othe macagurire hindi rengi ri andu atatu no matari mararia na koguo broti icio ciao ri no tumahe kamwanya umuthi nginya rucio uguo nigetha mundu nigetha wakwaria ri tukamirekereria igathie good alright ni gwanja nyendaga mundu gamba kudil nake direct hau nigetha ngasave namba yake ndigagite very good mundu ngirenda mafu ni uije aya nyinyi mko nayo tayari mundu ngirenda map 0798008008 0798008008 yone namba yakwa no witirie mafu hau kana witirie namba ya Mr Maina 0720203721 good na gaka niko kaida kega muno ga gwikorwo mundu agitia mapu igwekera desbata haya faruthi na ulikuwa my neighbor imagine ndiye buloti atakomenya ni arene kwendia arendia no ona ndego no neighbor tori hau next twari na Mr Maina yes ngendia buloti yakwa na ndajiri ndio 36 rĩu no we block-inĩ yakwa rĩ we neighbor wakwa when you are in my block you are my neighbor kira ngio ni atiriri gatagati gaku ri no baitha no ruthingo rwiho baitha ona ti ruthingo murigithanĩtie mĩgongo turigithanĩtie mĩgongo hana kama wewe you two are very blessed and funny too hana ri tukiria rathime tukirega baitha ke ngwire ngona mundu yakora murathime tukanauga we tigana nie we urathime amen yes amen amen kuga atia koro twika guo no andu kimera gwatiriri ati he we ri amen nginya nita gutwikite guo ni gwatwikire guo akimera gwatiriri he kai we no agitongire kamera we ndigithia we ukenda gufara mundu niguo ambagia niguo ambagiriria no atongire ni ndatongire ni haria ni 21000 feet ai ni kindu 36 hata si hasa we na kare iguru we ndio ndio gatodi wanu we ona kaigana kigunyo no thiangite ona ini kigunyo twira hau ona ini thiangite brother ukurigana bathiite na 21 we 3 kilometers sawa mashisho maku mashisho maku jokuwe 3000 ugo ni 21 kilometers ni 21 feet 21000 feet no ni jabo jeti 21000 mita imwe ni ya 3000 meters that is 3 kilometers 3000 how kari na ni tureta 21000 feet we 21000 you divide by 3 shokaga 7000 you divide by 1000 that is 7 kilometers yes ugo ni 7 kilometers ni de mbathafu brother de mathafu na mathafu mara metagwo mental sums mental sums riu ire turenda kuga i hari gwa ici hari uguo ona Grande tunataka sweta ya hood that color when we visit home. When uthondekithia hood cia andu a murimo matikuheo t-shirt ona ni ndarega mugoka ri thondeka hood ige kuria nyetwe ugoka ri thondeke emwe thondeke emwe akarori ugoka ri thondeke emwe thondeke emwe kira kari ndu no agoka next week to kama tumwe musafara kuma airport ni tumwe karibu Kenya namba nĩ cio no namba kendo bire meha mapu no maigelia mundu kirenda mapu no alie mtu akitaka kulipa tunakutumia wewe pesa ama any method is acceptable ni ndamwitikiririe tondu tani transaction ile ndina cio kule Western Union transaction ita mugwanja na to Western Union ndongiruta transaction igire hamwe ri enio ebidagwo